Atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gũkĩrĩra mĩario ya Uhuru ya muthenya wa ira. Atumia kaunti-inĩ ya Embu kũria thirikari icokerie mbango wa Linda Mama na arĩmi a macani Kangaita Kirinyaga kũrũrũngana. Wachia huyu ndugu yako haongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu ile mtu anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani. Ile mlikuwa mmeanza nayo 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing. Tunaweza taka Linda Mama irudishwe juu ilikuwa inatusaidia sana kuliko hata SHA. Tumameruma gura saa indage keno na matire maroka nginya thaisi. Na saa itu niguo rathukira guko thiini utire uragiro kuma ndage kuma o ira. Turatia macani na kuma tambirire gutia manjani. Twerire tutara manjani tutie mere na mururi na niguo tuturita twikita na nginya thaisi. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM niciandite thaa 10 cia hwaini na mane mohoro maria tukuhariririe na njira ndaya nie njitagwo Jathan Kamau. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi nĩ okirire mĩario ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Kenyatta ya kuga thirikari ya Mũgathe William Ruto nĩ thararĩtie tabarĩra nyingĩ cia kũguna mũingĩ. Sudi augĩte Uhuru abatie gwĩtĩkĩra ihinda rĩake rĩa wathani rĩa matena merĩ nĩ rĩathirire na rĩu Ruto nĩwe ũrakinyanĩria tabarĩra imwe iria thirikari yake ya Jubilee ĩtakinyanĩirie. Akĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kapseret, Sudi augĩte imwe cia tabarĩra iria ciaremire thirikari ya Jubilee nĩcio Ruto arakinyanĩria wathani-inĩ wake. Nataka niambie former president tafadhali. Mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau. Sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini term yako ilikuwa mbaya. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, waachia huyu ndugu yako haongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu ile mtu anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani. Ile mlikuwa mmeanza nayo 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax. Sasa wewe tulia, acha uone maneno vile inaendeshwa. Atumia kuma kaunti ya Embu nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩcokia mũbango wa Linda Mama kuona nĩ kũrĩa tũgĩteithia atumia aritũ ĩkĩringithanio na mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere gũtetera. Rĩtana rĩikĩtio nĩ atumia kuma kaunti yake ĩyo ya Embu hĩndĩ ĩrĩa maramũkagĩra ũrigiti ũtarĩ na marĩhi ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga aratũtarĩria. Atumia aya maugite kwĩyumĩria kwao na wenge kumanĩtie na kuona ũrigitani ũyũ ndwĩ na marĩhi na wavo wa mutumia akienda kumenya ule wunda yake ithiete wa mkuu agietera mieri kenda. Nimetoka Kirinyaga County, nimekuja kupata matibabu ya bure na Nehema Health Center na ninafurahia sana juu wametuwezesha tukaweza kupata free medical care. Gukuwa nero makiuga ekumanege na thirikari gucenjia muvango ya urigitani na kuovira SHA aria enge magitumia mweke uyu ni gukwa makirorua uria gumathitu kwa makirera ndaci yao. Vaumbere thirikari irae na muvango wa Linda Mama no ati kwambirio gwa SHA atumia aria enge matire mataukirwa uria muvango wa Linda Jamii urakorwo ugitavanua. Pia tunaweza taka Linda Mama irudishwe juu ilikuwa inatusaidia sana kuliko hata SHA. Linda Mama program ilikuwa inasaidia sana kwa sababu SHA currently inalipa almost 10,000 ambayo the other charges ni very rare watu wengi kupata. Tunaomba serikali irudishe tu Linda Mama kwa mama waweze kujiendeleza vizuri. Nuati mandagitari ario mavangite muvango uyu makiuria atumia ukwa matagutesanga mathaa vinda karia mona undu mwegeni na miri yao ario mainanda. Ndagitari Michisami akiuga ni muvango makoragwo naguo amwari na uguo ni gutetheria atumia ario mainda. For mama about the important parts or the important things that wanafaa watilie manani sana kwa hii safari yao ya mimba. Kwa mfano kitu kama kuona damu wakati wametulia tu. Kuona damu wakati wa mimba si kitu kawaida. Hiyo ni kitu ambayo inahitaji kuonekana na daktari. Note nake munini wa rais Professor Kithure Kindiki ni ukumite atongoria aria mathiete kwa makivengesha mwenge ni undu wa muvango wa Linda Mama. Kindiki akiongera kuga thirikari ni agite muvango wa Linda Mama makeria ikuona riu watigagia mutumia wenda no ati muvango uyu uratangikira nginyagia andu aria engi mai mucii. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwĩga.
Igoti mwena wa Gatondo ya muhuro thiini wa kaunti ya Kiambu nirireketie uteneria waki wa nyumba cia thogora wa thi mugunda-ini wa mundu kiumbe wa ika 2. Kamita Gicuhi uria ni mwene mugunda ucio athire igoti-ini agitetia waki wa nyumba icio kwambiko mugunda-ini wake atakuranitio akenda igoti rithingate watho wa gutia indo cia mundu kiumbe ta uria gatiba ya bururi yathirire thiini wa icunje kia 40. Mucithania munene wa niwe Daniel Musyoka wa igoti ria Gatondo niwe uheanite itua riri thiini wa ciro ria Kamita arathitangite wabici ya munene wa watho na ministry ya waki wa nyumba guku bururi-ini. Atumia akuru na andu aria matari na uhoti mwena wa Mombatha na aria makoretwo na macira megungurani ni magunigite na motaro megie watho igongona-ini riria rihariririo ni kanitha wa Praise Chapel town-ini ya Mombatha. Makiri kuma ikiro na honge ngurani ni meyumiritie na kuria makoretwo makiruta utungata uyu hatari marehi. Akuru ya magunikite na motungata ma motaro megie macira ma migunda oro hamwe na macira megie micii ta uria mwandiki witu Francis Made aratariria. Atumia akuru na andu aria matari na uhoti mwena wa Mombatha na aria makoretwo na macira ngurani ni magunikite na mataro megie watho igongona-ini riria rihariirio ni kanitha wa Praise Chapel guku Mombatha. Uyu ni mutungatiri Elijah Waini wa kanitha wa Praise Chapel guku Mombatha. Kuri andu mari igoti-ini umuthi ni undu wa macira ma migunda na matingihota kuona wakiri. Riu turehete andu hamwe nigetha mawakiri mateithie andu aria matangihota guthie igoti-ini kuhota kuheana huduma ciao. Makiaria hindi igongona riri atumia aya ni morite kanitha mange gutafanagia magongona ta maya niguo gukinyira andu aria matari na uhoti. Kwa majina naitwa Florence Okodero. Tumeshukuru sana vile tumesaidika. Kwa hakika kuna mambo ambayo ulikoko hatuyaelewi, lakini tumepata kufahamishwa. Mambo kama haya yakiwa yatakuwa yanawadia kila wakati, itakuwa vizuri sana, tena itawafahamisha wananchi. Mwena-ini wake utongoria wa kanitha uyu ni urutite ritana kuri makanitha mangi kugiaga na magongona ta maya ma guthomithia muingi. Kuhunjia tutokuhunjia no nginya ukinyire andu aria angi kana ukinyire wananchi aria mwenao na huduma iria cinge mateithia. Akuru aya ni magunikite na motungata ma mataro megie macira ma migunda oro hamwe na macira megie micii. Tumefundishwa sana, manake mjane kutoka kutafuta wakili unapata huwa hata hiyo fare hatuwezi. Leo nimefundishwa juu ya land, nilikuwa na land dispute case, lakini nimefundishwa na nimeonyeshwa how I can even appeal, na nimeona upendo sana ndani ya wakili wenye wamekuja leo. Kando na hiyo title yao vile huwa tunawaogopa, ni watu wazuri sana, they are caring and loving. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatusumbua katika macases ya mashamba, macases ya personal cases, lakini hatukuwa tunapata jawabu. Maana tunajua hata kwenda kwa lawyer, kumuona lawyer kuna pesa ambayo lazima utoe, na hapa imekuwa ni bure. Andu-ini ha Inooro FM kumagu ku gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni ndetagwo Francis Made. Arimi amashani kumarenderio ria block itigini ria Kagaita kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokiriria rwemeri ao ni kiria maugite mashani mao matikoretwo magikuo. Utuko uke umuthi arimi acio mararire makigunwo ni ho maikarite mashani mao thutha utiganirio muthenya wa ira. Matokotio ni Paul Muthi na John Muruga na John Kenywa mokiriria rwemeri ya itinga riu ria Kagaita ni kiria maugite mathiite na mbere kuhinga matuma ona thenge okro magiheana mateta mao. Mutumia ndangetura guku ndarugagira ciana rori rokaba mundu agete ya muno na ndithwe tumwandikite agathie. So we want to see the management, the directors na kora mateguka tuthie ni toume kadete nginya kirugo kwa DC. We are fed up with them. Metekere kwaraniria na ithwe na nginya thaa ici twagire gukinyithia management yo tutiramanyita koguo riu turi arakaru na kile magotwandikira turani twatubuti tweru mbeca ciru mako murimi ndarimo mbeca ciake na njira ebatie no ni marombeca cia kwandika twi turani poni maragara kiboto gitu ria maigwe iro tutenda sa yo taro ri marokire o mathiete na riu yo niyo yanjena nginya ndagike no matire matugira sai tumaboru tumameru magira sai ndagike no na matire maroka nginya thaa ici na sai itu niguo rathukira guku thiini utire uragiro kuma ndagike kuma o ira turatia macani na ni macokete makarara koni bonda thi ya ciringi 40 hari oro kiro iria mekurihwo mwaka uyu. Turatia macani na kuma tambirire gutia manjani twerire tutara manjani tutie mere na mururi na niguo tuturita twikita na nginya thaa ici mbeca ira maraturutire itena tuteithia na marenda tuthie na mbere na kuthura manjani no ithie ni turageta kuthura manjani tondu kaba twage mbeca tukorwo na kiro riu tutena makiro na mbeca tutire niki twaraniria namo
twakunyitanira kithaikira tutuike makubinga tondu ithu tuna binya wa kubota kuthii kundu kungi na no twarie na management ya ithe ingi na tuthondeke ona akorwo ni sendi niki twendagiria ithe iria ina mbeca ona tugakinyagirwo ni guterwo majani tondu tariu twatwire majani akuma oira na maratubere ni meguka gutukuira majani turarara guku tukumugima na nginya thaici matire maroka gutukuira majani Inoro shesheni hakuhe nawe niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Aikari turaria Kasarani mwena wa Elbagon thini wa kaunti ya Nakuru aria mahutirio ni mutino wa mwaki muthenya wa kiumia ni mamukirite uteithio wa irio na uniform cia thukuru kuri arutwo ni uteithio uheanitwo ni uria wari mutari wa maundu ma watho na uteti kuri uria wari president wa kana niwe Uhuru Kenyatta niwe Dan Mwangi rizana rigikio kuri thirikari ikorwo ikihana ngari ya kuhoria mwaki niguo guteithiriria riria mitino ya mwaki yaumira mwena ucio. Aikari Kasarani ni moritie thirikari ikorwo ikimahe migunda ta uria ikoretwo kimerira mahinda kwa mahinda kuona makoretwo magiikara migunda-ini mikunderu iria cukagira riria miaki yaumira igacina gicagi kigima. No muthi ugikiugire tondu andu aya ni njui mena ciana ci cukuru ri na imwe ci primary imwe ci secondary ri ndakiuga ngirutire njuke ndimateithie na uniform cia cukuru niguo na mwana agithi cukuru agikoragwo na uniform na riu na tukiuga no tukienda andu amageteithio na njira ingiri no nyende kuga atiriri county government ya Nakuru ni njui fire engine yacinirwo muthenya wa saba kuria Moro iguri no ko ni medium duty fire engine ikoragwo ituro-ini ria Warubaga peke yake tondu miaki mingi mangerora statistics iria cikoretwo ciekuo ri mingi muno ikoragwo mwena wa Warubaga koguo no nyende kuhoya ma make sure ni magura wiki yothe kuma twirwo ciana citu itire ciathi cukuru na ni kwaga uniform wathiera mwarimu akohe kahinda karega nitu wona ningi ndani ni ukara ni agituteithia riu ciana citu mande ciekuo Buroti tutu tukoragwo twi 20 by 8 na riu ona tariu karia tuikaraga ithu tuikaraga turi andu eri ni tondu hoti witu wari hau tungihoya tu thirikari yuke nigethe tuthathaure migunda iria mana twirira moke matuhe nigetha tuthathauke nigetha ona mwaki wa nyitari no kuhoteke kuhorio. Na ikundi tiganite cia athuri atumia na mbeu njithi kuma wadi ya Biri gicini mbuga kia Kiharo kaunti ya Murang'a nihuritwo njeki na kina kia gwikuria ni MC wa wadi yo niwe Bernard Roiro na tore mwandikitwo Victor Kinothia aratariria muingi no utaritwo bata wa kunyitana ikundi niguo magateithika ni kigina gia thirikari kuma honge itiganite. Ikundi cia atumia athuri na andu ethi wodi-ini ya Biri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo cikoretwo cigikuria memba na njira itiganite. Tukoragwo na gikundi gitagwo athuri a Kaero self help group. Wira uria twikaga wa mbere ni kuhanda miti, wa keri ni kurunga anake, wa gatatu ni twikaga table banking, wa kana ni tugurite hema. Wameire gikundi gitagwo gitungano Amazing Women Group ni twenjorithagia ni twigaga mbeca metha-ini tugaciaheana andu magathi makonjorithia. MCA wa wodi ya Biri Bernard Roiro akihura ikundi ici njeki na kimanjika kia mbeca itanyihiire milioni 1 niguo ithie na mbere gwikuria. Aya ni ituge iria ikoragwo inyitirire family inyitirire itura ko muthenya umuthe turamarehera ciringi akuhe milioni 1 ira ikugayanio thiini wa ikundi ciothe iria ciri thiini wa Biri. Oroho muingi no utaritwo bata wa kunyitana na kumba ikundi niguo magateithika na mbeca cia thirikari iria iheanagwo ni honge itiganite. Amemba ikundi ici na aria mamukirite uteithio cio ni matariirie imwe cia tabarira iria makoretwo magikinyaniria. Ndugataga ikundi gia Gakonja Women Group micini itu tugurite matangi na tukagura mathaburia manene ni ndwa mathina tuthia turorete maundu maria maratuhingica ni tugustwara mwena wa Maroni gikundi gitu gikure gikundi wona giakura wega biu tuhote kugura nginya mugunda tukota ku development ucio na mbeca ona twatwarikia kuhengero na ingi nacio mbeca no tukuhota kugura no tithia muno makiria no tuhote kugura nginya ngurwe tugure nginya nguku cihote gutukuria na cokeria Bernard Roiro ngatho muno. Ona kuri oguo MCA Roiro ni akomithitie maabitha borithi aria marathararirie mucemanio wake mwena wa Gaitega ni undu wa itumi itoikaine agikwira ni undu wa murugamo wake wa kiuteti. Maithe maitu ni marwirire wiyathi na gukorwo ati ithui ni tuonekaga tukinyitanira na murengo uria wa upinzani kiuti gitumi kiganu gia kugiria ithui tuthi na mbere kurutira andu itu mawira ni amu nio matuthurire no ona tutigutiga
kumanyitira tutigutiga kunyitira andu itu tutigutiga kumacerera na tutigutiga kumasupport ona tunginyitwo ona tungiuka tuharagiririo magongona maitu andu ambirugumera momiririe no kira twamumathira nitugutiga nitwamukinyiria. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na riboti ya mwandĩki witũ Victor Kinothia nĩyo ĩratũtirĩhĩra mohoro ma thaa 10 na rĩu tabarĩra yakwa nduka nĩrĩkĩte kũhũrwo biringi ndona na timu nĩkinyire. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau, matemo nĩcikĩhanda thaa 11. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩkwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mene coyi wa Ithabedi. Tuakiatingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu? Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 500 hash. Wangu wako sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansura thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 500 hash. Kwa makĩria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩmehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoige jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara.
Fly Emirates, fly better. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Kutoka alo Excalibur. Nilikutana naye Kilimani, Nairobi 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake 5. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni Mungu nikampa 1. She's my number 1. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni Mungu nikampa 1. Now she's my number 1. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana. Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi nalo upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Mikocheni, kamfuata utadhani zombi. Habari gani mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nkamwambia aje, kamwambia kwangu ni kwake. Nimshike wapi ndio aje? Taka moyo wangu we wake. Watangoja sana wakidhania tutachana, mina yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana. Yani namaanisha kwamba ndio tushawana. Na yeye sami tunaye sawana, na yeye sami tunaye Good. Na ocio tumwitaga Mario rwimbo rau mainite na mundu gwitwo Bien. Yes. Rwitagwo Nairobi. Ati tulipatana naye wapi? Nairobi. Si andu aya turoya no guku kana iru. Watu ya kuchukuana hapa tu. Mugacoka mukarekanirio guku thani na gikonyore. Hapo mnaachana. By the iyo ya gatatu. Sema tatu. Manchester United wanakula nyumbani. Guy, mwathani tamakane tuonire uru. Manchester United ni mahuro bao ya gatatu. Ni tuonire uru. Ni dakika ya 95. Muthikireria 3-1. Muthikireria Manchester ni onire uru. Guy, mugure. Shida ni kupiga Chelsea last weekend kana niki? Ina wa morini. Tere thina witu rauma ko ni kumuhura weekend. Tingihura timu ya wazee alafu mucoke muike muone wega. Ni twanyararithirie kire athuri. You can never disrespect your elders na itikie ati maundu ni meguikara oro wega.
Wa it is very bad guy ne ko rufio ne gocongi. Anyway ona ndiwe ngwambiririe ngukwira atia. Juma mothi ne anyitana. Batereke ngumiririe tu mwale wa ithe witu tondu we saguriire ri. Hakuna. Kwaja yafungirwo. Kuraihu goalkeeper. No goalkeeper ne gote. Goalkeeper nywa ngona kaba mungiaikarire na mundu gwitwo. Onana. Etagwo Onana wa. Ni ba kuria yafungirwo. Jawai 18. Tarigega ne dagaria. Anyway, muthikiriria karibu sana. Na tigothe kiona hanini. Waigua tugethe gatigothe kiona hanini. Juma mothi no ni nyitanire muno. Yo ni kama tanu pio. Na pole sana we neitha wa gutire kundu kura kuhuheria. Ine mumateru arehete haro. Ahurirwo kwao mucie no nake kidogo ndangirage ukire gukihura aciari. Agekuja kucheza na kuchapa wazazi. Ino tu nere thira ngai. Ine wa morini nginya nderu cia rugama. Ne mashabiki ni mambiriria kuinuka by the way. Droria the. Mashabiki ma United. Nauliza swali. Ino tu nere thira. Igothira tu. Igothira tu weduka. Au, aibu dogo magwaya ngai. Magwaya. Uyu ungi wihithite uthio no. Ai. Anyway, karibuni sana gukuri kwa Inoro. Referee maliza mchezo. Mwisho tuginotana ni njitagwo General Shohi wa ithe Fethi. Riu tutigo kiuga ritwa tondu riu ni gwanyitana muno. Nako gaka getagwo Kamugure ka United Super League ka United. Woi tajira tirire Shohi ngurie tukiambiriria tabarira na muthikiriria kiri karibu sana o haria hothe aragituthikiriria kiri. Riu nona ithe wa Morini muthuri ucio pressure ni ya muringa etagwo Amorim na nema muthuri ucio tajira eguthikuga atia ndaika cote aikara anyitete uguo ruthia ri ta mundu mukuire fiu mwathani maari ne kuuria atiriri what will he tell the management fiu ngeretha ndagirire kini Portugal daumite ngithina already ni amekire bad decision ita tondu wake ni kwa ihurirwo tayari na by the way ri ona ndakionire nginya timu ire ari nayo last year mundu gwitwo Gikonyore ri ndakionire makiheo kiria kure kani Puskas award kani iriko ahirwo na mundu gwitwo Gikonyore ki the striker of the kiria striker of the season ndonire akiheo riu uyu ararigwa ati gwake ni kukwega mama muthuri umuturire ni wa muthituhira riu kwambiriria riu wa Morini reke anyway tutikomaka na tutingiaga bao ithatu kwemwe ni bao nyingi muno na kwaja mukaheo nginya penalty na mugate muthuri uyu retwo Igor Thiago anga Thiongo ai no ni ndake na muno tutanaingira haha ri nitwagia na ka discussion kanini okandikia mohoro gugu gakurania thina niki thina wa maniu wiha na ndakena muno na nitukuhe njathani undirikani ona thoma matemo ma thaa 11 ri nigututaririe no igwa njathani uriuga ati ndaramenya thina ni uriku tondu riri ati timu menayo njega na kiharo ni giathirire mbia cafeteria ya kuria Manchester United riu ni rarirwo ni macambiki ati gutiraura uria kwauraga gutiri rodent kana mbia ira cioneka ati coach ni mwega biu no nyita uria njathania kwira ati coach ni mwega biu athaki ni kiboko chao athaki ni aria tuiguaga ni athuri maretwara gwitwara riu njathania uga kindu kimwe kiri areciria ni macambiki menaga auga no athoma matemo ma thaa 11 ri na ni ndona a point nginya karogo gaka kanyu nauga hena gacaitani kerogo-ini kana mucaitani ukoragwo haha ni mukiru kia biu ati gacaitani keho karenda mucaitani ukoragwo rogo-ini wa Manchester United ri ni tari mukiru na kaheo hinya kidogo mashabiki ni turaigua ruo mashabiki wanaumia sana anyway reke tombe tucoke theinie nigetha tukorwo tukiingira kwanduka wega ni njitagwo General Shohi wa ithe Fethi karibu sana mugure asante sana General good to see you mimi nimefurahia njitagwo mugure wa Kariru the Super Lady karibu na riu tukinyite ugeni muthikiriria haria hothe akiri maundu ni maingi tukiri namo niguo mara tukimubangire muthenya wa umuthi
na thenge icio cia Manchester. Kwanza by the way riu kwambĩrĩria na hau cia Ngeretha tũtiehutia rĩngĩ nginya thaa 2 tigĩte ndeka 3. Ona tiga ũguo hena ngucanio kĩhĩri cirambĩrĩria so mũndũ rĩu nĩ ambĩrĩrie gũkwĩra mũndũ nĩ erorere na hau mũndũ nĩ erorere na hau yanyu yakinya nĩ ũkũhe maumĩrĩra Brighton na Chelsea yakinya nĩ ũkũhe maumĩrĩra gũkwĩra ũrĩa gũthiĩ tondũ rĩu mũthuri ta ũyũ ndangĩtuĩka thiaga inamĩte ũguo wothe wa Morini nĩ mũmaku ona ina nginya Bruno kwanja amenya atĩ nĩ ate penalty. Imagine aibu ilioje nego athie uru muno no anywho tumenyithie muthikiriria maria tukiri na momuthi ligi ya National Super League ino ni ya gikiro gia thi kana ya keri nene ya guku bururi-ini irambiriria muthenya wa umuthi na ni uraririkana harai na ngucanio irabangitwo guthako muthenya wa ira gutuithania no urambata thini wa ligi ino mwena wa zone B tukiririkana Kafati Youth nio mabatire thini wa ligi ino kuma mwena wa zone A ngucanio irathakagirwo kuria Ulinzi Annex ni kirabu gia Gucha Stars ndiracokire kumenya Gucha ni akuria mwena wa Githii magithaka na kirabu kia Nakuru Bucks ngucanio ni irambitio na thigithigi na githina kiho Gucha makiuga na Ikuru marenda guthakithia athaki aria marasainire thaa ici o marenda mathake na athaki aria mari last season of course nayo ni gutigiotekeka aria mathire makagirwo ku marathi kumathwo meku so hau harai kuiguanirwo ngucanio irambiriria yambirie kindu thaa 4 rucine iragicacererwo go no ni iracokire irakiambiriria gwenda umenya Ulinzi ni ha nirona Ulinzi ha ni guku ni kwa Biraru ugitiri ni wakihari ya juu sana ucokeru ukihure support ni undu wa ukihura na Kenya Police kadhaa hapa na kule ngucanio witikika na urerege iracokire gutuika ni arengwo kana ni atiganirio ndeka ya 86 ati referee hawao ni kama wako na ugitiri wa kuigana tukuga atia ati mati no ugitiri wa kuigana na mekwa Biraru theinie ni majambu gadi haya ni maronire haro iri ngitumuka hanginya Biraru ukiri na mwekwa Biraru theinie mwina thigari cianyu cia kawaida cia ugitiri wa kawaida uria uheana wa irabu kiru igithaka then mutiganiria ngucanio ndeka ya 86 tigite ndeka inyethire ndeka nguri atiriri mugure mashabiki mwekwa Biraru niguo mwekwa Biraru niguo mashabiki maria maingi mareroragira ngucanio iyo ri ona matire mashabiki mena kuria mari tondu wa riri timu ciothe ni oki nona ni igotiria Sports Dispute Tribunal SDT riathanire cokerwo akogwo timu ino mwe ni ya Githii na Kuru Bucks matikiria na Ikuru unless rugi ni marakiumagarite na mashabiki birigi ona matangikinya bathi imwe ni andu matai na kuria mari ni amaratongoretie ndagika by the time ni 86 Gucha marari mbere na bawigire gwa gifugu na riu ri aria marero tondu Gucha nio marakioneka ta mena rugari muingire nio makire mbere ona magikorwo ati ni megukirehe vuguvugu tondu nio matunyukithitio mweke ni FKF gukorwo makiambatira National Super League ru kuragiethererwo gitumikia athathani ugitiri ucio referee maregwatia ri na ore kujira cohi mwathaka kuma ndeka ya mbere nginya ya 86 niguo wamenya ati siski kama niko ugitiri waku niguo wamenya we hatika ini mutigitie ndagika 4 tu nirio wona macoke mahura gabica gacati gataruku ati ni gacati ni karatarukire ndiu kana referee aragucitio gacati no hakwedi vizuri na FKF by the way ni tukwenda ru kuragitigirwo itwaritwo ni committee ya competition kana committee itwarithanagia no horo wa macindano ma FKF magituhe mwerekera Gucha ni maratongoretie bawigire gwa gifugu mwatiganiria ngucanio na ni gucokera uracokera go tondu yengi ni mahotete mukiuga mahothete muthaki utari mwega so turenda muhoro wa ukorwo marua ma ukorwo mai confirm kuigirwo thini wa ligi ya National Super League manengererio timu igwitwo timu ya Gucha kana na tweherere drama ici cia ugiteri ki na muihorerirwo ni Biraru muihorerirwo ni thigari cia kawaida hapana kusumbua sisi munafanya hiyo inakaa ni muratuma ligi ino tinde igucitie ru aria maratha mabangitwo guthaka na timu icio ri matiguthaka wenzao makiambiriria ligi weekend ino muthenya wa umuthi na ligi githaka go muthenya wa rucio ni jesi ya kuria na Ikuru ina horo uyu wothe
Ereko ndigweciria nio gweciria nio he nda ikinyaga tukauga kahindi gakameruka thina ni tukucoka tumenya ni hari uri tondu referee ndungithakithia ngucanio nginya ndagika ya 86 ure mo gukiriria ndagika 4 ithire ona wage kuongerera ndagika imwe ya dead time urekia mubira na ti ati ni kuhurwo urahurwo kuihurite thigari na kuihurite mbiraru kamite yo turenda yes tumenye erorwo nigetha tumenye no uraingira thiini wa ligi na FKF ni gubatara na FKF wetige kiria nitige gwika ku behave ka undu turambia kuona riu twahingura maitho tukamenya vio ni na kumarorete hapana ni matige gutuma twecirie muno ni maratwe mahinda magwiciria muno turenda kuona ta hena kundu matarenda kwenderera na hetari ta hena mwena marenda kwenderera muno so macio ni matuithanio nigetha tumenye who is getting thiini wa ligi ya National Super League urethana na mundu gwitwo Johnson ndenda gucarania na Mondoso nigetha atwire atiriri kuria kirogo ya gwatinda atia kuria kirogo ya kukoje kuma na mahenya ma kiria nigetha atwire magicigo gya gatagati ga bururi Mondoso ona ntuikarite muno tutekumwariria Mondoso ndienda tugaikara muno Mondoso ndukio ni muthuri ni muthuri mwego tukinyukithagia matura tuothe twakuria Kirinyaga na ndaroya ndaigua thiete riri irathi ku muteja igua ithiete reke tamugaria ringi rimwe ni mundu gwitwo Johnson Mureithi niwe turacarania nake atutemere matemo moria riri akuria Kirinyaga gwatinda macindano-ini ma mahenya ma gicigo giki gitu gya gatagati ga bururi magitevererwo ni kiama kia Athletics Kenya ni ndona muthuri murata ogwitwo David Miano niwe chairman anasema hai trying dangenyitekana ni riri ethimo-ini ingi ethimo-ini ingi no nginya tungiikara tukimugeragia tondu kuringana na he bata tuigwere Mondoso ona twinake ha Mondoso kurathi atia mundu gwitwo Kijinji Utena uru kijijini tuko kijijini ndani Kajinji kwana atia Kandiji gutire na uru ona musakuthe no kwega by the way musakuthe ne Kutus by the way musakuthe ne Kutus yes it's another name for Kutus town niguo ona riuko ko na maritwa ma muthembo to ni ukuigua kwina Kutus musakuthe ni ukuigua atari ungiuka no uke Mwea no uke Wanguru na no uke Ngurubani uri ko ni kundu kumwe aya Mwea ati no uke Mwea no uke Mwea tauni ya Mwea yes na no uke tauni ya Ngurubani na no uke tauni ya Wanguru iyo ni tauni imwe kuri kundu kyo ni tauni imwe riu haya iyo no Theranja Mwea is constituency ni karibu sana ni ithuĩ tuga tugucarie ni ndakera na ndu wa kunjeria turauga ona ni tukumicite muno ona kogo de komisa turamisa ithuothe aba mami sana tugakirigwo kio tukiriire uguo kuma na mahenya mwena ucio guku kwina maundu matigarete kuma na mabenya no tubura mibira icagi-ini muthenya wa rucio Sunday tukira thaa 2 nondu wa tutigakunywa macovi kana macebebu kana makavo kana nguru yani ni maretwa maingi makurania njovi ira turenda gutigana nayo Kirinyaga kirete bete yanyu ko iguru muno ithuĩ ndũĩ tũkoragwo kwaria ndũngĩtũboya kwaria tondũ tũkoragwo ithuĩ by the way tũtikoragwo na thĩna gũkũ tũkoragwo na ũtonga mũingĩ mũno nĩgũkuhĩrĩria kĩrĩma kana nĩ nakũ rĩu ũmenye tũkoragwo twĩ mabũnu gũtirĩ ũndũ maũndũ maingĩ tũrenda gũtungatĩrwo tondũ twĩna kabũa twĩna macani twĩna mũcere twĩna meroni twĩna marigũ gũtirĩ kĩndũ ona nginyagia wenda indo cia gĩthaka-inĩ twĩna mĩthanjĩ na mũico tuna nginya kĩbaro kĩa ndege gĩkoragwo Wanguru mũtirĩ mwamenya gũtirĩ kĩndũ tarĩ ithuĩ kĩharo kĩa ndege kana nĩ Wanguru nĩkuo mũgũaga kĩbaro kĩa ndege gĩkuo barabara tukinayo ya Mwea Embu Highway na ngari cia mĩrano itũ nyamaragia ndacibĩ tũgera guo no tũkoragia mĩramba ithe ona imwe ngari imwe ona gĩkĩringano no citũ no harĩa mũcoragĩra raini nĩ harĩa mũndũ ũmwe nĩ arogotirwo ngakũ ũngĩ nake
maundu macio nimonekaga tondu andu ba Kirinyaga ni manyendete meraga borithi atiriri kwagia accident gutiri mwiri wa mundu uguthi murithi atakinyire tondu nigetha akorwo witness witu gutuika ukoragwo hana wathani wa matura we no nginya ngoro ndi ku nigetha metikie na gwatangaco no boro cio ni wekikana ni athie nigakorwo ndi mwira hau ni hega sana ona ko bene ndagirito ndari over 100 kilometers away kuba barandari da gwituka nyingi ndara ndikubota gukinya ni borithi ciangirire ciana gugicugu twari mutitũ-inĩ ngigiro nigetha aikari aku metikie ndoka na ndatangatha na ndimaretaga ndaoni manjite nginya thaa cigana nyino nguka riu koguo nikio iguaga ndi cini-inĩ very nice na no konyuma kibaru-inĩ gia Kilugũya Stadium yes thiini wa tuma guku Kilugũya Stadium Athletic Kenya Central Region yuma guku kuria kuma na county ya Nyandarua ya Nyeri Murang'a Kiambu hamwe na host Kirinyaga county gwetha gwa thaki aria magakorwo magithie Eldoret tariki 25 kuria nigetha tukorwo guthondekwo national team iria gacoka ikorwo igithie mwena wa America January niguo ndenda gukwira muthenya wo muthi athaki aria twagia kana aria magakorwo magitwakirisha ni 24 ma Central Region na technical bench ya thatu koguo maria magathie Eldoret ni 27 atiriri muriithi ni tuhotire kuona athaki aitu mekumenya kwari uguo turaria kana megukiumite ona kuria mwena wa kiria ni megutukanite gwiciria anga maundu ani monekaga ona ta hindi ingi twari kubi twakoragwo na mwya classic marathon guku na athaki ingi maria mokaga na gucira uka mwena uria ungi ona maitu ni makoragwo guku no muthi muku aitu na tugatukana namo koguo undu uria nyonire we umiria yes thiini kuma na kilomita 6 na 10 gatagati gathaki tugatwara Eldoret Nyandarua igatwara thaki 19 very nice Nyeri county igatwara ana yes Murang'a county igatwara umwe Murang'a yo no umwe tutire turarikia bana gogena thina nyere guti the host Kirinyaga yuma Kirinyaga county na tugatwara 0 tiga ithere we atiriri Kirinyaga mutute macani na mwaka ndama kembo mutikuona mundu wa gutwara kiria mwatu muheanire ogeikaro tu tugatwara 0 ona Kiambu county ni 0 haya koguo Murang'a Nyeri 4 Murang'a 1 na Nyandarua 19 ndari na chief officer wa na ciama ni arauga horo ucio riu ciama ni undu ucio ni muthi na njira nene tondu wa preparation cia gugwithu tikoragwo tukirugamirwo ni county na tondu akoragwo wa national yes na ibaro guthondeka kibaro giki kibaro no we agithondekete thindi rarikana kurari na mathako mangi marimu no arurite githaka kibaro giki koguo ithe mbeca ciake no nginya gikiruta mubuko tondu ni wa national gwakira ni gukuroko niguo undu ria umirie na ona twaririe na chief officer ningucoka gwika story ino rita wa Nyandarua niguo acio muma mafandito ni thirikari yako riu gavana wao Patricia everything riu maundu maria muhunjie na akorwo akingira ndonje takorwo ni gwitu tugikorwo tukunene muno riu umenye uyu miaro niwe arastira guna maundu mothe kibaro everything riu koguo ona nyuma kiria ndigwa ni tutiri no mwe ona ndona tukirinyaga tutiro na nyuma nginya ngaigua ndaraka no ndacoka kumuria preparation ya mekaga no eikie mubuko te county tindui no kuria muma na mathaita mothe koguo ora tigo banini tungicuniru mothe pati Nyandarua ugu ni riu watinda kibaro giki koguo Nyandarua igatwara thaki 19 Nyeri 4 Murang'a 1 Kirinyaga 0 Kiambu 0 na by the way ni ngoria na mundu gwitwo Bwana Miano mahenya maya magicigo gatagati ga bururi kumania na hau guthie na mbere marikagirwo kuria Boretamu
kuria karau tondu kinya flagging off irerekitwo ya timu ya Nyandarua nirete mundu gwitwo Sibiria gituma mbica haha ni athaki maraharirikiire wega mena mubango ni matumwo ni county ni mekirwo bathi-ini ya county government of Nyandarua ni manengerwo vendera ni merwo thii mugacangarare na hatirutangaja niguo marathire maragika Koko rĩu nginya kũbaka rangi gũpepea kĩbaro nĩ watigĩirwo wĩra ũcio ona thutha mũrĩithi yes nĩ kũrĩ minister wa mathako kũndũ kũu nĩ gũkoragwo naguo ndĩkĩkaga nĩ gũbatagĩkoragwo na vinya tondũ makũnjĩra nĩ marageragia kũbanga namo na gũgathiĩ ũguo gũthire tũmenyaga issue ya mĩthako gũkũ na nĩkĩo wonaga maita maingĩ na mũririkane tũtirĩ twabingũra kĩbaro kĩa Wangũrũ Stadium takorwo tukoragwo na wendi ucio munene kana takorwo kibaro gikoragwo Nyandarua ngwiciria no gikorwo kirutirwo wira muingi muno maundu mothe ni makuamire tuna kibaro kia milioni 300 aba gitari kia bigo gatongethakagira riu turathie tau atinda gicira kuna kibaro gia Kiruga Stadium ni githaka ni kuna githaka kiu ni takuna tondu kumene githaka kuma gutire ona gwa guthi bata niguo mundu ekwira gwa thina mwena uri ungi nona ata cioro utire no ona gwa gucenjeria nguo in fact ona kumekugukite makagura cioro igire andu mangithie riu nona gutire nginya ku kibaro guikarite uguo kwina mathina mekwenda kuroro na issue ya sport itinangiria riu ndu ni ukoretwo gicukuma tondu yukaga maita maingi riria meano aroka ino ingire ni yagicagira tukithiaga tugathi gugithakira na ku ngo muico tukaveo kiria muthaki ekuveo agathi riu bena nigukwenda seriousness ya sport kirinyaga tondu undu twari nundu wa beio gatene otherwise tuguri gwatinda ibaro-ini kibaro gia Kiruga na muthenya wa rucio stiro ithuĩ ĩrĩa njĩthĩ gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ibaro-ini na muthenya wa rucio twambĩrĩrie na kibaro gia uririkane riu ici ngucanio ici ikoragwo cia gĩcagi nĩ andũ makorwo methondekeire ciao rĩngĩ bakarĩva kibaro gia cukuru nĩgetha mũndũ akĩiga nĩgetha mone cia kũrĩva ribari kana mwarĩkia mechi nĩgetha mũtigagĩtuĩke mũkirĩtio ũguo na mũtigagĩthiĩ kũgucia kĩrĩiko mũtikanyuma cebevu mũthinde rĩu kibaro-inĩ mũthenya mũgima muthenya wa rucio thĩinĩ wa kibaro kia Mukui primary gĩcigo-inĩ kia Umbunge kia Ndia thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Karate Super League kia Ngwacĩ nĩ ĩgakorwo ĩkĩonana na timu ya Chelsea Rangers yonane na Galacticos State Paris yonane na Young Talents wazee wakazi yonane na Kiboko yao Gĩthũa-inĩ yonane na Talanta nĩgũgakorwo na ligi ĩngĩ ĩtagwo Kirinyaga South nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ mafans nĩ magakorwo makĩrona Nyangatĩ Kĩmbĩmbĩ yonane na Kĩorugarĩ Matandara yonana na Ngusue ngwiciria Sovia ranyita Matandara ikionana na Ngusue Nguruvani yonana na Murufara Erendi Soke yonane na timu kene kama thanga uta tukima kuni tugakorwo na knockout kuria kibaro-ini kia Ikurungu huko ni mugonda-ini wa South Ngariama thĩinĩ wa ligi ĩkĩne ta Ikurungu Super League timu iria ikaingĩra knockout cia mbere nĩ Youngster na Mathare Panza ivure na Miato-ini Barcelona ivure na Hotspur na timu ya Manjivira ikorwo ikirikirira timu yoĩkaine ta Kamanoro ni wakorwo kwina FKF irathi na mbere county ya Kirinyaga na timu iria igakorwo ikithaka muthenya wa rucio ni timu Karunduma timu ya Nyangati igakorwo ikihura na timu ya Jumbo kibaro-ini gia Nyangati Polytechnic Kiranja FC ivure na Mumo FC kibaro-ini gia Gatwe Rukanga ikorwo kana ikitwambiri na Sportive ikorwo kirona Empire makoro makirona kibaro giki tuma gia Kiruga Stadium Rukanga yona na Mutivi FC thĩinĩ wa kibaro gia Mutivi Primary Kiburu sokera na timu ya Kianyaga kibaro-ini kia General Kasam na timu nyingi gukungwira mithako ndio koragwo maingi ambe ungire tondu makoragwo maigite bakubeta mathukuru maundu makubura na njobi koguo ona muigwe tu no tongoci muingi uguo tutigatwara mundu ono umwe kuria kibaro-ini kia Eldoret na ni undu wa kieha muno ni undu ucio ni undu mũru koguo inyuĩ no tugire mũkĩiganĩra na nĩ mũtũkenie nĩ mũtũheire venue nĩ tũmũheire venue twagaikara kũu mĩano acirago nĩgetha one bagi rĩa matuga wega nĩgetha nĩ wa national rĩu angĩcoka gũtuĩke gwake nĩ kwagwa nĩwona rĩu
kore iguru ndakina se niguo riu no nginyagia nging'ang'ana ona ngumwira ge umiririe ari thiaga na mbere na kuruta mbeca cia cokoro kaunti itiri muteithagia gutabarira mathako ta maya twagia ihinda ni tukumucaria nigetha tumenye maundu uria agibangite ma gitaru giki ni turamenya Kirinyaga no pati imwe yake kuri na ingi kuri na Nyeri kuri na Nyandarua kuri na Murang'a Kiambu na ingi ni tukumucaria nigetha kaunti ikarite uguo. Asante sana nitwake na mundu ucio twikari na ukiogeithani na guku mugamba ciura nituguka ona tubangite muno guka thabari yo turi ona ucoke uthii kathatia ng'ondu ko diga ugitukire kiangai guthakia ng'ondu kathatia ng'ondu ugathatia kathatia kou ni iciaranaga kweli itingiaga guciarana tondu guku ni Kirinyaga ni kundu fatero ona kiango magitikire okuo na kiangai na kiangai iro tuthire kiangai ithui asante sana shukrani okay Azete mwitaga mundoso kana mundu gwitwo Muriithi Johnson Muriithi ni atuthomithagia maingi mariri muthuri ucio ni fani no akuhe kiria no akuhe information yo nawe igwe ni wake na kuria kundu gugwitwo kiria mugamba ciura na muthatia mburi muthatia ng'ondu ni kundu gwitagwo muthatia ng'ondu ta imagine serious nenda riri mugure tombe tukinye maduka kidogo oh yes na ndenda kwa ihinda riri nyambe ngumenyithie ciĩgiĩ MyMobi tondu turauga MyMobi iko sorted na rimwe by the way mugure ri mundu ni ekoraga harite ugakora gutire nduri na kanyamu muhuko ringi ona ni ka emergency ni gagukora mwana ni ahiuhire nduri mbeca kana ona muciari ni akigeire na gathina kuria gicagi ona kana ringi ni ng'ombe ni thiri uguo ni irabatara kurorwo kana mugunda itu maundu tuu tuothe no gakorwo hinyiririkite muno kimuhuko no riu reke nguhe uhoro angikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari ndenda nguhe uhoro mwega wa MyMobi riu we wina mweke wa gukorwo ugikiamukira ngombo ya kuma kwa MyMobi neno ni ngombo angikorwo we wi mwandikwa wa thirikari ni tondu MyMobi ni utungata mweru wa rutia wira thirikari wa kuigwatira ngombo neno ni ya hina hi hau thimu-ini yaku na tieti ni uhoro ati wa gutinda ukirweterera rucio gutire maratathi urabatara gutire referrals gutire undu horo wa payslip urabatara ati niguo heo ngombo kire urabatara no thimu yaku niguo uraheo ngombo yo yaku ya hina hi ya nginya ciringi 20 iria ukarengwo mucara-ini waku wa mweri ucio rumirire agikorwo wi thiini wa system ndugu thinika ringi wetereire ati o riria mweri ugagithira ati nigetha ukihote kuriha bithi aca no gukorwo ukiingira kuria kwa MyMobi ni tondu turauga MyMobi na kusort kwiyandikithia naguo no gutigiria woya thimu yaku ugathii angikorwo tu no wathii haria wi mwandiko wa thirikari ri woya thimu yaku ri urathi ukahinya star 531 star star 531 hash tadakwira ukahinya ki star 531 hash ndiracokera kahora tondu riri mugure nindiramenya thaa ici he mundu wikarite muci urauga atiriri tareke ngerie nyone kaga ndeto ici ni ciama oya thimu yakwa angĩkorwo wi mwandĩko niguo heo ngombo ĩno na nĩngũcokera wega ngombo ĩno ya hina hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhihinya star 531 hash no keyandikithia na rungu rwa ndagika imwe ugakorwo we no wambiriria gukorwo wi processing ya kwamukira ki mbeca ici ugwitio ritwa riaku witio payroll number kana namba yaku ya wira kana ya gibandi giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe utuku weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumeire MyMobi amukira mbeca cia naihenya ura star 531 hash o riu MyMobi
ikusot. Very nice. Okay, so tagwo ni mai mobi tuhuruke kure kwa andu megutwo Citizen Duka nigetha na utumenye makuhariririe maundu mahana atia. Na riu urendwo gukorwo ukieherera kigio na minogo ya gutindo kuwete mirigo miingi na miritu ukiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio orona dururu. Shagura indo iria urabatara gushagura ushisho pucoke ukorwo gicirihira na Citizen Duka makurehere ginya o haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo uri matura-ini maguku kaunti-ini ya Nairobi County 0 number 47. Na ukiuga ni gukorwo kirehero indo ciaku ni mutaratara wa Citizen Duka. Now we go marakuririkania ati ni mogete na gukorwo ukimehokera agukumagaria na gugukua na makire ginya gugutwarira ciana ciaku thukuru agukuira ginya indo ugurire na ningi gukinya ginya wira-ini ginya iharo-ini cia ndege kugira arata aku kana gugutwara we mwenyewe. Aturakurehera we go na ni njira njega thurime na njihokeku yo kuina na matereva mari na wigiririku munene muno. Undu mwega ni ati customers ani maraheo cashback mathi thavari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku ana ningi no utume ritwa we go kuri 20425 onawe ukorwo ugikuo na ushaba na ari angi. We go, let's go. Atiri urutangaja ugo niguo goikaire. Thank you muno. Yes. Wewe itikirite gukorwo ukiingira kuria ndenda utambure andu igana ona to ni njui kwina Jesse na riu kwina ginya Jesse andu ara maracogotha ni ndu wa Manchester United kidogo by the way di kumuthomera siwasomei Saimo wagia thandi ngiguthomera riu ginya riu ndo ambiriria I am becoming personal riu guko very personal ni ndu wa Manchester United mutingitinda mugitheka reke tukene na mundu na thekio na timu ciao ire macambikagira ti thaku reke itukene andu na cha mwenzako kikinyorewa jua chako ukitie maji arafu sasa niki muratinda mugitheka reke mugure muone uguo tondu uria mwanjikire mwina ng'ang'ari waririkana ni ndaumire ndathi ya gwetera na kuria ngiti-ini ni uria mwaugiriirie mwina ng'ang'ari reke ngwire mundu gwetwo Shiko Kere Super Girl rajira tuko pamoja sana. John Tesuzi boy ali kick off da kwira ni atuonia maundu maraihu Shine Pato mutambo-ini kuma Ongata Rogai twi haha twi hamwe sana. Elijah Kimani wa Kandara present Kandara Muranga twina shosho wa atwana na mundu gwetwo Arnold Nasto ni twahoro hatire ndutanganja ndakwira Jeff Muna Promise Soweto twi hamwe sana. Teacher Jenkins Mwagi kwa Beni kwa Beni na Ivasha rajira tu mitambo-ini na twi hamwe sana. Kwina mundu wikuria Kino 87 John Tesuzi boy arajire mwana wa Kino Albert Burokirito uya korwo kuri mwana wa kaunti ya Kirinyaga jo njira-ini eke ngwire ona keno aragwe ya karega kigumo Murang'a kaunti hatutoki hapo ni wamba werwo pole avistaki ni werwo pole ni gacuhi arajira gacuhi ucogothie naguo ati onegukite indiria indu muonire ingira haria egukite kurora kana urabreathe atiriri gacuhi ni akindiria haria yake auga atiriri auga ati ngwire pole na ningi ni ndona mundu gwitwo riri Chege wa step we kuria kundu gugwitwo gwitagwo atia kuria gwitagwo Cocoa Beach kuria Florida arajira atiriri kindly check on mugure she is here, she is fine anaweza kuwa ame faint after amefanywa ile kitu tutige faint iwe as a Ghana it gives me utmost joy to enjoy Manchester United wakichapwa ni mwire terere gucenio yake ya muthenya wa rucio. Haya Steve Touch arauga atiriri tutafutie nigitha gya kwa duka Steve Touch tutafutie mugure moja yavunja mifupa kama meno bado ipo asa henya buta githakwo twi guku ari na ni sawa tintwathekereire Chelsea ni ndirona ni mwathekereire Chelsea Kariuki Musubi wa Gathambi Kirinyaga my sister mugure ni ndiauga andu ni makenaga uguo ati njitagwo Mugirisi original wa Thubukia ni ndakuona maiko wake veregwe ni sawa mundu gwitwo Ngaru ya Junior arajira atiriri ati ngwire pole mheshimiwa era mheshimiwa akihorerie na kiria nari mwire nari neke tuone arauga atiriri ngwire horere na wetere Jehova ni aguka hau na hoti ko ndutanganja hagweterera Jehova ni aroka ri hatutikoragwo no horo ungi lazima tu
tungoje. Lazima tukue watu wa kusubiri. 11 ni akinya na 11 to ni akinya ri. Tukwamba tuthie kwi njathani. Twathi kwi njathani ri. Tugicoka ri. Twarikia ri. Twina ageni kuma kuna mwena wa Gituro. Twina ageni kuma Gituro. Kaunti ya Murang'a. Na njathani no ari twira thina wa maniuwea. Tiwe njathani thina ada kujani wewe uramenya? Ni aramenya. We ne augire fatati athaki na ti coach ti kiharo no ni areciriria gakora. Arauga ni kana kiburi kira tukona kio by the way. Macambiki na gakoma gaka ha muko mwikirite. Gakoma kau gatiari horia twahuraga timu ta kwa mbura. Arauga tiko. Njathani usiturete. Ni ngoma njera. Njathani usiturete. Ni thaa 11 ni ehanda. Inoro hwaini. Matemo ma mohoro thaa 11 cia hwaini kuma kugwa ceceni hakuhi na Inoro FM ni Jetagwo Jathan Kamau. Atumia kuma kaunti ya Embu ni mauritie thirikari gukorwo igicokia mubango wa Linda Mama kuna ni kuretwo giteithia atumia aritu ikirithanio na mubango wa ugima wa mwiri wa SHA uria thirikari ithiete na mbere gutetera. Ritana ririkitio ni atumia makiamukira urigitani tauni ya Embu ta uria mwandiki witu Anthony Ndwega aratariria. Atumia aya maugite kwiyumiria kuona wenge kumanite na kuona urigitani uyu ndwina marevi na wavo wa mutumia akienda kumenya ule wunda yake ithiite wa mkuu agietera mieri kenda. Nimetoka Kirinyaga County, nimekuja kupata matibabu ya bure na Nehema Health Center na ninafurahia sana juu wametuwezesha tukaweza kupata free medical care. Gukubwa nero makiuga ekumanege na thirikari gucenjia mubango ya urigitani na kuvira SHA aria enge magitumia mweke uyu ni gukwa makirorua uria gumathite kwa makirera ndaci yao. Vaumbere thirikari irai na mubango wa Linda Mama nwate kwambirio gwa SHA atumia aria enge matire mataukirwa uria mubango wa Linda Jamii urakorwo ugitavanua. Na pia tunaweza taka Linda Mama irudishwe juu ilikuwa inatusaidia sana kuliko hata SHA. Linda Mama program ilikuwa inasaidia sana kwa sababu SHA currently inalipa almost 10,000 ambayo the other charges ni very rare watu wengi kupata. Tunaomba serikali irudishe tu Linda Mama kwa mama waweze kujiendeleza vizuri. Noti mandagitari ario mavangite muvango uyu makuri atumia ukwa matagutesanga mathaa vinda karia mona undu megeni na miri yao ario mainanda. Ndagitari Michisami akiuga ni muvango makoragwo na gwa mweri na ugu ni gutetheria atumia ario mainda. For mama about the important parts or the important things that wanafaa watilie manani sana kwa hii safari yao ya mimba. Kwa mfano kitu kama kuona damu wakati wametulia tu. Kuona damu wakati wa mimba si kitu kawaida. Hiyo ni kitu ambayo inahitaji kuonekana na daktari. Note nake munini wa rais Profesa Kithure Kindiki ni ukumite atongoria aria mathiete kwa makivengisha mwingi ni undu wa mubango wa Linda Mama. Kindiki akiongera kuga thirikari ni agite mubango wa Linda Mama makiria ikuona riu watigagia mutumia wenda no ati mubango uyu uratangikira nginyagia andu aria engi mai mucii. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwega. Igoti mwena wa Gatundu ya muhuro riu niririkitie guteneria waki wa nyumba cia thogora wa thi mugunda-ini wa mundu kiumbe wa eka 2.5. Kamita wa gicuhiria niwe mwene mugunda ucio athire igoti-ini agitetia waki wa nyumba icio kwambika mugunda-ini wake atakuranitio akenda igoti rithingate watho wa gutia indo cia mundu kiumbe ta uria gatiba ya bururi yathirire thiini wa icunjĩ kia 40. Mucithani munene David Musyoka wa igoti ya Gatundu niwe uheanite itua riri thiini wa ciro ria Kamita akoretwo agithitanga wabici ya munene wa watho na ministry ya waki wa nyumba guku bururi-ini.
Atumia akũrũ na andũ arĩa matarĩ na ũhoti mwena wa Mombatha na arĩa makoretwo na macira ngũrani nĩmagunĩkĩte na maũtaaro megiĩ watho igongona-inĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa Praise Chapel taũni-inĩ ya Mombatha. Akũrũ magunĩkĩte na motungata ma maũtaaro megiĩ macira na mĩgũnda oro hamwe na macira megiĩ mĩciĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi ena riboti ĩno. Atumia akũrũ na andũ arĩa matarĩ na ũhoti mwena wa Mombatha na arĩa makoretwo na macira ngũrani nĩ magunĩkĩte na mataaro megiĩ watho igongona-inĩ rĩrĩa rĩharĩirio nĩ kanitha wa Praise Chapel gũkũ Mombatha. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Elijah Waini wa kanitha wa Praise Chapel gũkũ Mombatha. Kũrĩ andũ marĩ igoti-inĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa macira ma mĩgũnda na matingĩhota kuona wakiri. Rĩu tũrehete andũ hamwe nĩgetha mawakiri mateithie andũ arĩa matangĩhota gũthiĩ igoti-inĩ kũhota kũheana huduma ciao. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, atumia aya nĩ morĩtie kanitha mangĩ gũtabanagia magongona ta maya nĩguo gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Kwa majina naitwa Florence Okodero. Tumeshukuru sana vile tumesaidika. Kwa hakika kuna mambo ambayo ulikuwa hatuyaelewi, lakini tumepata kufahamishwa. Mambo kama haya yakiwa yatakuwa yanawadia kila wakati, itakuwa vizuri sana, tena itawafahamisha wananchi. Mwena-inĩ wake ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ ũrutĩte rĩtana kũrĩ makanitha mangĩ kũgĩaga na magongona ta maya ma gũthomithia mũingĩ. Kũhunjia tu to kũhunjia, no nginya ũkinyĩre andũ arĩa angĩ kana ũkinyĩre wananchi arĩa mwĩnao na huduma iria cingĩmateithia. Akũrũ aya nĩ magunĩkĩte na motungata ma mataaro megiĩ macira ma mĩgũnda oro hamwe na macira megiĩ mĩciĩ. Tumefundishwa sana, manake mjane kutoka kutafuta wakili unapata hata hiyo fare hatuwezi. Leo nimefundishwa juu ya land, nilikuwa na land dispute case, lakini nimefundishwa na nimeonyeshwa how I can even appeal, na nimeona upendo sana ndani ya wakili wenye wamekuja leo. Kando na hiyo title yao, vile huwa tunawaogopa, ni watu wazuri sana, they are caring and loving. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatusumbua katika makeses ya mashamba, makeses ya personal cases, lakini hatukuwa tunapata jawabu. Maana tunajua hata kwenda kwa lawyer, kumuona lawyer kuna pesa ambayo lazima utoe, na hapa imekuwa ni bure. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ya Madi ndio yatũtirĩra matemo ma mohoro thaa 11 amũkĩra matemo mangĩ cikĩhanda thinacara. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mene coyi wa ithabedi. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Kwa makĩria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya kũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe, ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre.
Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies riu ni tukinyite county ya Nyeri na tugakorwo haria hetagwo Kenyatta Road. Juma eno ni tukahingura kinywiro kieru kia maguta kia Galana Energies. Shamania na ithwe tugikunengereria bigega ya iheo mwaki kuguithia maguta, fuel voucher, orodumwe na lubricants. Tukahingura tene. Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Jesu neowe matena maitu Nyaretu tugoragia Gotire na muratata Jesu Gotire ona omwe. Kuamukira rwimbo gutire muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 277 hash. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. V50 Sojao My sweetie banana Pretty cheko mwana Ole wanafosi kufanana we Onjiti wewe unanyama Mapopo mbona umeshalala Wanaona haya Nafsi yangu isha pakawa Nahitaji dawa Hata utumi nguvu jamani Umerithi uzuri wa mama nyumbani Ulivojeuri wala ubishani Basi cheka kidogo akosea mani. I wanna be your soldier, Anything I'll do for you. So let me give my number, Can you be my commando? Can you give me your time? Mwenzako nimefall in love, oh. Halafu sitokocha uteseke. Pressure za nini? You are my desire. Mapopo mbona umeshalala? Wanaona haya. Nafsi yangu isha padawa. Nahitaji dawa. I wanna be your soldier, Anything I'll do for you. So let me give my number, Can you be my commando? Oh yes, rĩu rwĩtagwo Mapopo na rĩu rwĩmbo mũgũre nĩ niĩ nderwo ngũthakĩre. Niĩ ndirenda. Ndio nikuchezee. Niĩ ndikwenda nyĩmbo cia mũthemba ũcio. Nĩgetha kutuliza. Nĩ Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Atlanta, Georgia.
arauga kana ngunengere withomere wigwo ria muthuri ucio arakwira ni aria ciugo njega anjira atiriri auga ti tomu uyu tiga gwetherera kiria ndina tomu igiri ndina iria yathi kana ni umioi ndina uyu ungi wa kuria kundu gugwitwo ati arauga Telwa Karoiro pole sana mambo huwa kama hivyo sometimes augo tunogo atina kai kwenda gutumirwo musumari tiyo kada musumari mama kera tani kinya masakaya endo kama ke ndona morini uraicoka aumira kiaro ana gatari kumenya dream ya gukorwo ari Old Trafford no ikorwo igikinya muico ndo matume mezumari ndo matume mezumari mamutumire cia fea cia gucoka kuria Lisbon very nice. Nitwacokereria ni ithaa ria keri na riri ni ithaa ria kwanduka tugithie na mbere na kwanduka na tugagutambura na njira nene muno muthikiriria niguo aria hothe uri ni njitagwo General Shohi wa ithe Feri ajitagwo mugura wa Karoiro the Super Lady na asante tore tukumerete fraternity ya kundu gugwitwo Gituro kuma kuria Gituro ikandara kana ni kandara ate marauga iko ikandara ni kule kwa Steve Touch gojare ariai ikandara Gituro ikandara ucio ti wa Maniu no ajeci no kio wa na ajeci nikio ndrogo misumari tumwo ni ndetikira uria no rigi uria no ga Liverpool kana Chelsea aya angi urakiona ihori ruto uyu wa Taigari niguo athukana no karibuni sana na turehoka ni mwatiga kuria mwatiga gwikwega ndenda mugucia i microphone iyo mukuhiririe ta migucie mwana ni rathi ugo ni guthi ugo uri kwendethie thank you very much tugeithie no twire ritwa riaku nigetha tukumenye thank you muno maretwo ajitagwo Mahinda wa Wanjiku kuma kuria mwena wa Gituro ni kuondereirwo ngaciarirwo kou ngarerwo ngathomerwo kou atha ici tutiragitindika mwana wa mubira wewe muthaki acha ni majitaga CEO niguo nanagio okay and I'm very grateful to the team turutanetie nayo kuma haria mashinani level and now thaici tondu ni tura promote division 1 I can confidently or I'm proud to say that ni ngoretwo na team ino for the past 4 levels ya team ino karibu sana na karibu sana muciĩ ũyũ wa Tugi na Watana tuthie he muthuri wa Taiga na ugitwire ni kiihoru ria kiingiha githemba kiri karibu sana kuhiriria microphone asante sana na ni ngetwo Muchai wa Wairo team captain wa Gituro for the last 5 seasons I guess miaka 5 riu niguo turagua uhoro wake wow karibu sana nashukuru na Gituro hana atia generally so far so good mambo ya God tugatire haria Gituro believe hatiri ati undu ungi believe mwitekie na witikicho nogo wina Manchester ucu uhoro ucio wa ku believe undu karingithania na Bruno wachana na hiyo ata tiwe uhoro ucio wa gwitikia uhoro wa ku believe in the hope of tomorrow mwitikia ki kuhoro mwitikia ki karibuni sana cia muthe tukurikia na lady ngatuthie he kiongozi gucagucia guo yes thank you muno karibu sana na twakena ni gutunyitwo geni mucio o Tugi na Watana hari twajitagwo Muchai kana Francis ni nie murugamiriri wa timu icio cietagwo Gituro FC as a team manager kuma ria ndagitigania na guthaka mubira tona ndakirio muthaki onoko miaka ndikinyite ya retire tukiona tugitake over na gwiciria na makiona maumiriro ria makihana niguo twitaga champions of tomorrow yes ndaigua slogan yanyu ni believe uitwarana goguo ihana athaki tukuga ni believe woka inje no tukuga ni champions of tomorrow yes karibuni sana ketoriki topagiriria na ladies first umothe riu no okurigia karibu sana asante
Ani njitagwo Shirwa no Akihara. First born ndota ya muthuri gwitwo no Akihara wa Kiganda. Super MC. No Akihara wa Kiganda. Sabiki ya gitu. Yes. Haya. Ndakoraga ningakuonia maundu maingi. Ya tiga itherũ we nawe. No Akihara Kiganda. Mukiregire gukara muthuri ucio ri. Muthuri ucio ri athire gutwethera mutu. Tigakiinuke tukoretwo kuria njenga. Good. Karibuni sana. Karibuni sana. Na ngũciria tukwambĩrĩrio nawe. Ito ukiri oro hau na nowe wakirigia mugure ni ndona weka undu urenda kuria madam Museta murie sasa ni ugaruranirie maundu wa twika tiri wa tiri disrust uri waigua maundu ta macio guku ringi mutuire mwambiri musumari no uriikia twambiririe mundu gwetwo Shiroi reke tuigue Gituro Queens maundu marathi atia Gituro Queens maundu ti moru no turatindika ni turarikireirie county league. It was our first attempt. Ona korwo tutina korwo na maumirira mega but at least it was a good learning experience. Ni turagire na experience kwa ona tungisainire ngiri at least you won't start from zero. Ukorwo kiambia kuma somewhere. Hau gabere mutanaingira county league murari sub county kana mwathakaga ligi ya ile tudekoragwo na sub county unaendaga county direct then to division 1 NSL KPL koguo ni ndi murakorirwo mwegathikanio na muraingira thini wa county league ona ti timu nguru twamiambetie 2023 tukahura tu friendlies kadhaa uguo until riu mahingura county league tukiona no tugerie na koguo no mugikorwo kunginya county league season na no tugucoka ringi yes na tukamwendithiria wega muno makiria. Asante sana. You are the captain kana muthaki? I'm the TM team manager and the overall team manager. Ni ngoragwo ngima-manage koguo na I'm also the link between them and the management. Koguo tumaundu tuingire ni nie hotaga ku communicate na TM akamenya uria tukumahandle. Na ningi nona riu we mukire iretu maundu mairetu kidogo tu pressure guo ria mutareigua guthaka ningio no no tu mutire na mood very nice. Maundu makoretwo makiri mega. Maundu ni mega despite some few challenges hana haria of which matiagaga of course matiagaga but we are trying to push through neguo ni turarikiria kimera tukiingira kingi ndira turikani no horo wa Gituro Queens. Kwina thakire ingi muraruzire they have ni mathiete timu ingi tutiluzete for now. Digiwane to lose the players we've retained, we've managed to retain the players yaria twambirie na team but we are very much open to new signings. Tondu tutigiwane twiganetie squad ningi not twende people with a bit more experience than us tondu thio twambirie tutakiui ona uria ngikirora tugithaka tha ici na uria twathakaga riria twamiambirie you would note a very big difference. Tondu tuthiete tukiranagi no tuganike na ikereka ria kiria o muthenya na ikereka ria ruhe pole. First season yanyu thini wa county league murarikia mwina bashigana mianirira ni tondu na maniu no mararigwo guko nitugeka reference tugaga season ya 2024 2025 mukirikia mwina namba 18 kana namba cigana ino ngigiuka mukirikia mwina namba 6 tugekaga tukona it's a step towards becoming the champions of tomorrow iria murauga. Yes okay turare teams keda na ithuĩ twarikirie tũrĩa mũico as the newest team in the league having won 2 games and drawn 1 game and lost all the others. Wow. Niki kiariaga kiria kingi to no nginya hagiko hari na gathina kidogo kandi heho timu icio ti huthu timu icio ti huthu ndingiuga nĩ huthu for a beginner timu icio nĩ nditu they were hard teams but he kaundu mwathomire hihi na hihi karia muteko make mistake ringi kimara giki ta kariku ni undu wa mbere onao maramenyire na ndiramerire point blank zoezi no nginya mathie whether you like it or not. You can't just wake up one day ugi atiriri
ati ndathie guthaka game ni ukurihwo ni ukuguthaguthwo and that was, I think that was one of the major problems tondu in Gituro Queens most of us are moms, young mothers, and you know, children they take like most of your time. Hena wives how koguo na maundu ma mucii no marakimuhingica uguo, but I can say in the recent time taru last week we had a match na Matenjagwo Queens na tukimahura 10 kwa 1 bao 10 mari igana kai mari na red card ya samatiari mari othe mari full squad twamahura ngwiciria iritu ni matuikire motivated and taru ona wa gatatu ni mokite zoezi so I was happy to see at least we are one step ni twathonga kaundu na ndreciria mena motivation riu rucio naguo tugakorwo haria Makomboki thaa 7 tugathaka na McLion Ladies haria Makomboki grounds riu koguo ona uguo rona makiambigwo that to friendly ri andu acio mahuranite 10 ni matuikire so much motivated ni mwethwo ni makorwo motivated tu kugeria kaundu tofauti then another challenge twari nayo ni transport. Transport is a major issue hari mufira because for example taru ko hede twathiete Kiharu you need obviously in a squad no nginya ukorwo na subs no riu taru ithu twakiyumagia tugathia andu 11 ati ugiuno no nginya ugiuno riu ri ni hakumwande wibange na wibange uri kurikia uthi uthake continue na kiria na nguraro yaku ni ukuyumia katari unengero t-shirt ingire goalkeeper kiabake ni ukuyumia tondu riri mugure you are traveling to Kiharu ngari ni amurihia mundu 600 you don't have such funds in your account and maybe you want to carry around 15 players icio ni 9,000 gutire wonai so that's another challenge twari nayo good no tuguthie tukiroraga reke ni undu wa time mugure ri tukiambe tuigue naguo mwena wa arume ndona ta mambiriria kuigua mathina ma mwena uyu nao mambiriria kunyita kire makariwo na makirio hamwe mutiramenyaga uyu niwe munene wa team manager team ciothe niwe mwene uhoro vijana mareka ate kana coach no ungiamba kwaria this is the CEO wewe ni kwamba gutwara kirathi kidogo hii ni management coach yako team manager no hana tari coach ha no tondu mucai akire captain wa Gituro na ga present ginya niko kure Gituro FC na Gituro youth du mucai ne kwa tari representation ya uhoro cio wa anake na athaki team manager Gituro fraternity yes doubles up Gituro Queens managerial riu haha ugoka kahora good riu munene ri ni twakigwa uria airitu nao mareka mwena wa rume naguo utariete njuge mwena wa rume hau tukinyeire twi handu twitagwo division 1 kuma twahurwo ni Police Youth kuria Thika Stadium na tukuga ni karugendo kamia kaigana ona na tugiturwo muno by the way reke hingure ngoro tugiturwo muno muthenya ucio ona itwaririre muno ni kuria tutendaga kuonania no ngwiciria Ngai ni akiguire kiriro kiu gitu koguo riria twatwikire go promote kwa guthie division 1 gikiro kiu kie hau ni kaundu gakoretwo ngoro-ini cia thaki nikio twina slogan iyo ya believe koguo tukiambia season ni twamiambitie wega muno na thaki ni mari so much focused ni tukwambata division 1 koguo na twahurwo haria ni Police Youth Ngai ario hamwe na ithui ngiheana karugendo kanini ka Gituro FC twambirie timu na yambirio ni ama no tugire ni ankona maitha maitu amwe ingienda gutambura ni mundu ta Joeli kana wa Mugo na baba wa Waciro ucio gwitwo no akiganda onake ari muthaki njorua muno na kimwana kihage gwitwo mucai wa Waweru mundu gwitwo Waweru nake akiri muthaki njorua muno
na andu twagitaga macica mamisha pole sana kuma hau ni twambiriirie magitigana na mubira ni twagiukire na cio ciana igikineneha na ithuĩ tũgĩkĩambia karũgendo kau o ta ũrĩa ciaugire nĩo twakorire hau mbere itu mũndũ gwĩtwo Mahinda na wagĩkinya handũ mũbira naguo ũkĩhana ta mĩaka nĩ yathiathia rĩu nĩkĩo kuona rika rĩu inini twacokire hau tũkiuga he bata tũtwarithie kĩrĩa aguka itũ na baba itũ makĩambirie tutanambia game cia ligi twathaka friendly kuma mwaka-inĩ wa kĩndũ 2016 2017 na hau 2018 na twathire kĩndũ around 2 years unbeaten tũgĩthaka friendly home and away hau nĩho twakĩonire timu ĩno tũtigũthiĩ na mbere na gũthaka friendly hagĩũka karigi getagwo game mashinani kaorganizetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Bob wa kũrĩa Kangarĩ that is kuma 2018 2019 na twahũrire first leg na second leg twĩ bado unbeaten no tũkĩhoterwo quarter finals nĩ timu ĩtagwo Mboro FC kuma hau nĩ tuonire timu ĩno tũtigũthiĩ na mbere rĩngĩ gũthaka ligi ĩyo nĩguo twarejistire county league mwaka-inĩ wa 2020 2021 tũgĩthaka season ĩmwe na tũgĩtuĩka andũ a gũkorwo promoted to regional level o hau kwĩ mwaka-inĩ wa 2021 2022 nĩ twathakire regional level kũrĩa twarĩkirie namba 5 season ya mbere tũgĩcoka kuo rĩngĩ tũtiekuire ngoro 2022 2023 hau naho tũkĩmanage tũkĩrĩkia twĩ overall number 1 twĩ co-promoted kwĩ division 2 oho mwaka-inĩ wa 2023 2024 rĩu twĩ division 2 tũgĩthaka season ya mbere harĩ na tũ challenge tũingĩ mũno mũbira nĩ tũma rĩu mũbira ũrĩa wana kũrĩa icagi-inĩ nĩ twambia gũka gũkũ town no wakĩmenya michezo ya town hapa pale na tũrĩ ageni maugaga tumĩte kũrĩa kuku mgeni kuku wa jijiro wa macani-inĩ macani-inĩ matiũĩ mũbira heho-inĩ rĩu na ithuĩ tũtikuaga ngoro tũkĩrĩkia twĩ 6th twĩ namba 6 season ĩyo 2023 2024 Ngai agĩtũteithia tũgĩcoka kuo rĩngĩ 2023 2024 2025 season ĩyo ĩrarĩkĩrĩirie na nĩho twatuĩkire tũkĩrĩkia twĩ namba 1 thĩinĩ wa group B na yarĩ na challenge onacio nyingĩ mũno tondũ ndĩarĩ hũthũ reke njuge ndĩarĩ hũthũ timu icio ciarĩ thĩinĩ wa group B twaigua nĩ mawini na ithuĩ ona tũtirĩkĩtie mũbira itũ tũkagĩa maĩnda slogan iyo ya hau ya believe nĩho yaumire tukiona no nginya twĩtĩkie nĩguo tũkĩhota gũkinyũkithia ikinya rĩu rĩ hau gabere no tũrĩ hau thĩinĩ wa group B hega challenge gokire tũgĩthaka game itũ na Vision twamĩthakĩire harĩa kĩharo gĩa KU tũtiathire kĩharo nĩ tũhũthagĩra iharo igĩrĩ kĩharo ya KU Ruiru model na kĩharo gĩa Gĩturu so KU tũmĩhũthagĩra alternative ground home ground kana alternative ground home ground tũthakagĩra kũrĩa Gĩturu tũgĩthaka timu ya Vision nĩ mũĩ thĩinĩ wa division 2 nĩ gũkoragwo na security no nginya provide 2 armed security na reke ngĩgĩkwĩre borithi ciatuĩkire kĩũndũ tũtarĩ tuona tũmarĩhĩte gwĩta Friday tũkameterera macoka magoka matarĩ uniform thigari ici rĩ thigari ici ũbatiĩ kumana ciaku Gĩturu mwena ũcio kana nĩ ũgĩthakĩra mwena ũyũ no wethiria mwena koguo harĩ hakuhĩ na ithuĩ nĩ handũ hegwĩtwo Ruiru borithi ciakĩaga gũka mũbira ũcio ndwagĩthakirwo cia Ruiru na igũo twakĩrĩ na bata na point icio ithatũ koguo ũrĩa watho ũkiugĩte wa mũbira kana katiba ya division 2 mũtarĩ na borithi point ithiaga na opponent koguo nĩ njugaga game ĩyo onokorwo nĩ twarũzire game ĩyo nĩ yatuĩkire ya kũ motivate our players tondũ kuma hau nginya rĩrĩa twokire kũrĩkia game ya kerĩ ya mũico the same team yakuire point cia home and away koguo tũkĩrĩkia ligi nĩ tuonete already twi promoted koguo tũgĩthaka kũrĩa kwao mwena wa Vision
twathakithirie no Gituru ina squad nene tukiuge no game ne ya wewe furahia mukihe yuthi tukihe yuthi na kwa magitwikire ona hindi o magituhura home na wi koguo game yale yake ri niguo turikie ligi already to point iria twari nacio ni tuonaga ona namba igiri matingitukinyira twari already promoted koguo no njuge game ne atuteithirie handu hanene muno game twaruzire twi home ya ukora ni twa prepare na gutiri kindu twatigitie tia kuingira kiharo. In fact twaingirite nginya kiharo no referee akiuga ndangiambia mubira tutari borithi koguo no njuge thini wa timu yo hindi twaruzire game yo ne yatumire tukorwo nginya haha turi twi promoted gukorwo tugithaka division 1 no njuge ti uhoti witu no ni uhoti wa Ngai uria wi iguru na ru nginyagia ru hau tugikinyeire twe no mehaririria ma kuingira division 1. Yes, good. Regiona kiuria kiria mundu angienda gukuria kamera tuthiite hari anene ari morari hau the kidogo. Yes, thaisi ni mwambata riu mwe division 1 na watwira niyo irakiri kiroto kianyu ni muratwire mwirireirie muno guthaka division 1 muno mwaririe ati agavira gaka ka division 1 kana ni muingire kuria ningi wambiririe gutwira ta Mrs Gitu no kiranda aratwira ati timu icio itiari huthu we toko mwaririe ati agavira ka kejuge haria tukinyite tha ici kila mundu arorio Gituru FC Gituru FC mwena uriku muthaki uria turakorirwo tukiruci no mundu gwitwo Collins Sakite athi kuria Bidiko turariteini athaki acio angi turari nao. I think last season twari na squad ya 40 na ni ratuhotithirie gukorwo twi promoted tondu twaikara hau as a family koguo twihaririirie muno ona turoria fixture giumite tumenye tukwambia na ona kono borithi iyo ni moke tumenyane ringi riu twikore haria division 1 makona gagabute na ni mwiharirie twiharirie wega muno athaki mesawa thaisi tuguturini wiki ya gatatu imwana ni cingirite zoezi oho njuge tutinongerera andu aingi muno tondu no igua timu ni turakiritiinire koguo no nda andu eri kana atatu na ni tu ukimaruta kwi public kindo next week mwena trials next week try na trials last week koguo tutigitio thiku imwe muthenya wa Monday kuma hau tu confirm good. Yes, no ni twihariirie wega muno muno tuthi kwe mundu gwitwo Muchai captain nigetha tuko tukirikiria na CEO TM ni atariria the seasons uria mukurite kuma regional guthaka uguo mukite mwabatite na every other time o agitaragiria uguo every time no makinya murakorwo mugikinyukia na mbere inyui mutathaki ruwe ukirugamirira athaki acio angi ndirigwo ukoretwo na timu ihinda riu riothe niki gikoretwo kimuigite uguo hamwe uguo first and foremost gugatiriri uria timu uga we are a family one big family na stronger niyo ya believe yumire from one of my fellow captains Sire Neymar Javan Papa Alex Gideka na Emmanuel Rob aya ni andu juga tu training you motivate me ni kumotivate wewe mwenzako akianza kwa game yeye ndo ameanza ummotivate amalize shughuli yake wewe ingie malize shughuli yako leo imekuwa growth from down there you believe to you believe to kiharo yani believe in yourself on way out there just believe una grow make sure una grow kila siku from what coach amekutrain leo make sure the next game you believe in yourself and move a step forward yeah ni toigwa mathina mamwe maria mwena wa iritu mekugerera makiria in terms of transportation kana miumagarire kuma ringi mwena wa Gituru guthikura mufate uko mugithi guthaka na ringi ndenda ku imagine athaki aya othe ni mbe unjithe like mundu meshukuru ni gutegemeera na muciari guardian kana ringi mundu wa wendi mwega kwirutira umuthereke nguru here fair tumathina tu muotete gutu overcome every other time tunashukuru sana hawa CEO yeye ndo ametuweka pamoja as a team na feel kwa my praying unit utiri muthaki ogiuga tiriri siku fulani nililala njaa
as a family as we are, he is our dad. Wow. Our second dad ni ATM and then coaches. So as a player tukorago nikikosa leo nitapigia captain. If nitakosa captain acha nipigie ATM atafikisha communication huko juu. Yeah. Yani dige kwirate tukoretwo na mathina search tutire twa miss game onemwe tutire twa thi game yote tukugateri dynamic work training to duma na fair go training our CEO ametusaidia amekusaidia kwenye yeye anaweza wewe pia as a player una make sure aje ni training yes nafaa kuja this time nafaa unaona ile program yenye umepewa ya training leo ni Monday tuko na training kit yenye umeambiwa kuja nayo hiyo ndio utakuja nayo tumejaribu kuweka environment ya professional football from as low as county league that way imetusaidia tuna grow as a team sisi wote hakuna wenye wamemea pembe hivi kiasi mweru ni thaa kenda maingiraga 11 tigetie hapo sasa that's where our coach comes in our head coach Mr. Ndongo a very strict coach utachelewa atakwambia leo si umechelewa angalia wenzako bench zoezi utaangalia that way itakubuild self discipline unajua time ni time hii ni kazi if you treat football kama job wewe mwenyewe kama imesaidia fellow teammate Akite ameenda amebreeding na team ya Premier League juu alisaidiwa professional kwa akiwa tangu akiwa kuchini na kitu sasa mlikuwa mnacheza ligi iko huku chini kidogo naingia sasa ligi sio kiasi mwiharia riu thaici ni muingira handu henaro meriu kidogo mentally athaki muhana atia mwiharirie twiharirie muno kila stage na gia yake alafu ile tulikuwa train division 2 tumeongeza another notch kidogo tu ya div 1 kila stage at a step alafu awasio ametufunza ni each game at a time angalia ile game 30 ya division 1 angalia hii match day 1 win hiyo 1 angalia tu so nitasema mentally vijana wako vizuri very nice grau mkona grau home ground yenyu na kaje iko sawa ama grau iko sawa mimi nimekuwa pale wewe ni guguceria by the way nguruta wira wa guguceria season ni njeru nini nawe fatara so grau amwezi complain yeah dreure tuigire kwa mundu gwitwo kwa mwene indo kwe mwene wira uyu wothe bona mahinda gukorwo arugamireire kana ahotete kunyitania timu ici ciothe Mr. Mahinda hagakoretwo karugendo kahana atia in terms of ginya logistics okay juge it has been very challenging and toria tie bogire twajire rugendo ruru like 5-6 years ago and athie na mbere ukihaishaga ngathĩ from county to regional to division 2 to division 1 ni kwenda more professional players so you need to fetch far and wide and bringing new faces na riu riria tuonire riu ni turafetch athaki aingi kuma na njari that's why maybe TM ni riganio ni kuga ni twanjirie team ya Gituro Youth Gituro Youth is a junior team yetu ya guteithia the local team iria imwana icio ci hau haitu afu ne tuli imwana ingi cietagwo Gituro Juniors na ne tuli Gituro under 15 aria marathaka county league I think ona rucio mena game rucio uria mwana Kiarutara koguo it's a ne family ugo captain yauga and to bring everybody on board Gituro Queens Shiro ni ugire majirie 2024 2023 iria twikarire the tukiona our girls have been forgotten turenda kurehe the girl child on board because there is a walk to make it haria ndakaine yari against drug use and radicalization of the youth so tukiona ne tukwanjia go fetch and make our youth busy with the team no juge rugendo ti ruhuthu
no Ngai nĩ atũteithĩtie with the retro finance that we have tondũ no njuge maybe 80% have been maybe self-sponsored, then the 20 or 30% my funds have been coming through. And also no nyende gũcokeria Gĩturu Hope 8 nĩ matũnyitĩrĩire mũno rĩrĩa twathakaga kũrĩa ligi cia mashinani county regionals nĩ matekire a very big step and they molded us to who we are today. So rĩrĩa rĩu twerirwo now you can take the mantle. We took it with both hands. We had the leadership that we needed. Na Muchai nĩaugire ithuĩ twathakĩte mbere yake ndirĩ mũkũrũ ndagũcina no, as you can see the management is very energetic. Tukoretwo twi a very young management. And we can say that we might look young on our faces or our physical appearance, but we have matured from what we've learned from the previous team. And turahoya Ngai season ino turaingira Division 1, which is very historic. I think Kandara County, Kandara constituency, Kandara constituency, sub county ya Kandara, Gituru FC na Kabati Youth. Kabati rĩu nĩo Big Brothers tondũ nĩ magĩthaka harĩa National Super League. Then in the larger Murang'a kwĩna Murang'a Seal. So those are our Big Brothers arĩa tũra watch arĩa tũrauga tutigũkoma nginya tukinye level ĩrĩa yao. That is what is making us awake and train as hard as we can. Every time. Hena kaundu getagwo FIFA Connect gaukorwo mukiregister athaki rĩngĩ arĩa mũragĩthaka nao kana arĩa mwĩkũrĩirie nigetha kũngĩgakinya ruta mũndũ ta Collins Kite akorwo akibaswo kana akirongoragĩrio hĩndĩ ciothe timu ĩrĩa yamũrerire nigetha every time arapanuka kana arapa nginya mother team kana mother club ona nĩ irakorwo igĩteithĩka ikigunika ona ari wa gatũ tondũ tũtiũĩ rũciũ Collins akorwo agĩthaka ligi ya mũthemba ũrĩkũ. Do you have such systems? Every team irathaka FKF league mwaka korwo FIFA Connect. And player waku angikorwo nĩ athiĩ outside the country or from let's say Division 1 to Division 2 kana auma from Division 1 agorwo nĩ team ya KPL, there's what we call development fee. Icio rĩu nĩ twĩtanaga na hau thutha wa hema ukaigua mũndũ akaya ukamenya nĩ ahutio harĩa arenda. Ũguo I think the system is very protective to the teams. Na nĩ njũĩ na nĩ tũrahoera Collins Akite na athaki arĩa aingĩ tondũ twĩna talent nyingĩ au timu-inĩ na nĩ harĩ athaki aingĩ mũno marendagwo no tũrauga tutikũmarelease. Mũrarega nao tũthiĩ nao the Division 1 at least from there nĩ tũkũmenya the next step from there. Na CEO rĩu timu nĩ ingĩra thĩinĩ wa Division 1 na Division 1 ona korwo ndĩronĩte iragayanĩrio mũgũre rĩ ngũciria rĩu area kũrĩa ĩrakava in terms of transport rĩu nĩ gũkũnenaneneha kidogo. Nĩ mwĩharĩirie kana nĩ mũtĩragĩrie mũkaheanaga okova atĩ kũu nĩ kwaraiha mũno angakĩ? Reke njuge nĩ twĩharĩirie nĩ tũraririkana nginya ligi nĩ ĩrĩ rules and regulation. Waheana 3 walkovers you're done. You are done with the league. So I think we are very ready. Nĩ tũrahoya Ngai na nĩ tũramenya nĩ gũtũteithia. Onogo nĩ twĩnehe gũkorwo hena nditi nĩ tũramenya we are ready for the journey. Tondũ nĩ njũĩ group cieko seeding nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ coast ta 4 or 5 tondũ hena timu kenda cia kuma coast. Ũguo ciagayanio group igĩrĩ hegũkorwo na group ĩgũkorwo na timu 5 cia coast na hena gũkorwo na group ĩgũkorwo na timu 4. Tũrakĩhoya tũkorwo yo ya 4 tũgĩpunguze magarama no na twekĩrwo ya 5 rĩ we are ready to go. No wega nigetha nginya anake magathiaga gĩcũa-inĩ gũkwĩka atĩ na macumbĩ tigũikaraga Gĩturu peke yake.
kwina kambuni iratuthikiriria makiria muno cihutanĩtie directly na maundu maria ciari anyu mareka mwena wa Gituru cirigi iguraga macani iguraga iria cika maundu matiganite no tukuhe kanya gaka warie nao ukimehoya maundu maya ma logistics tugati mahotho especially when you're doing it rigi weika kana murigi muri andu anini rimwe ni koragwo murigo tukibase rugano rwa Kabati Youth tondu nitukarete na othe na tugathikiria tukaigua uria rugendo rwa Division 1 rwana korwo maita mangiru kiritu hamuno makiria warie na well wishers kana andu acio magitiganite makambuni na kinaki in case they would magikorwo na handu marigwo ta mangenda kuigithia mbeca ciao you give them a reason ya gukorwo magicagura timu ya Gituru. I think Gituru is a brand na nitukoragwo a very good proposal iria tukoretwo tugituma various fraternities supporters sponsors na neke njuge Gituru yo yene kwimenyithania na Gituru wewe sponsor we guarantee you that business top notch we guarantee you that you will make your returns we guarantee you that Gituru the youth that we are targeting to ensure that the matiraingira dawa ini icio cia kurefia to indulge in other alcohols tondu rimwe ni utwiragwo Murang'a waigwikana we wa Murang'a ukero nyuaga kanyamu gacohi kiki ru tutirenda kuigwa uguo turenda kumenyekana Murang'a county Gituru village ni mwana cihotete ni mwana cirahota ciremenya koguo watuhe to every sponsor uri uratuthikiriria uri ungenda gukorwo aginyitithanio na Gituru your investment will not go to waste tondu nitura kuhakikishira ati first we'll give you the win that you need first second to kuhe brand we will sell you fine wine no igo turathie Mombasa wage twandika karitwa gaku ga kambuni haria tuguthie nginya tu swim nayo kuria mai mathondeke nginya costumes koguo Gituru turahoya any sponsor tuthikiriirie all well wishers we need you on this journey tondu tirugendo runini na nituramenya nitugukorwo twina challenges koguo any extra support turamihoya na turamihoya twinyereketie yes na nikurikia riu turarikia mashabiki manyu ri I think no goria technical team ino ihaha uguo mashabiki mungimera ate kuri andu acio mamwendete ndona already ndatumirwo ni kada itagwo PUC Njoro wa Gituru anjira ndimwira ni makenete muno ati muri timu ya mbere ya kuma Gituru gukinya mitambo-ini kuria gutirahutika kuria ground ni yakanire riu mashabiki manyu mungimera ate njoke thutha hanini njuge he kaundu tutanahutia na twahutirio na tugikena muno ni mashabiki hindi twathakire game ya Mozartbet kuria mwena wa Gituru tugithaka na timu itagwo Murang'a Seals na kwari uhoro ama wendo ria tuonire kuwa ma fans ni twakenire muno onoko gutiagikarire ria twakiendaga gatimu kaureke njuge ni twagatengeririe na kuma hau ne big brother yes na gwenda kahia aigwe o haria ri thakame ni tengeraga igua Gituru aigua kindu gietwo Gituru FC yagwetwo ni atengeraga hanini hindi yo niguo tuonire riri wa mashabiki ma Gituru tondu ni meumiriri na njira nene na magikenerera onoko utia hoti ne twahoteirwo pena ni makenirio muno ni timu ya Roko timu ya Machani ni ithakite na timu ya KPL na kuma muthenya ucio tana pia mashabiki itongoretio ni awa mugo Ng'ang'a na ikario thia Gituru mongererekaga muthenya thaici maturagia rucio game iku rucio game iku menda kuigwa hare hothe turathi kuma hau ni macokire maituonia wendo munene game twathire kuria Laikipia na magiuka mari andu aingi muno mema fancy na makiria ma hau moka mekirite jezi ya Gituru FC
kuonania nĩ wendo mũnene mũno gwĩ timu ya Gĩturu. Yambĩtie nĩ Gĩturu FC, youth, junior ona iritu. Tukamacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa hau matũkinyithĩtie. Tondũ tũngĩkorwo nĩ timu therie ĩtarĩ na mafans rĩ, nĩ ama yũtũ support. Atire. Taru haha nona tũtirĩ na shabiki ona wa Man U tiga ũyũ ũmwe. Ũyũ ũmwe. Koguo narĩra ũyũ ũmwe. Koguo nangĩrĩra haha rĩ, ndĩkuona mũndũ wa kũmwĩra pole. Twaicokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mafans mau ma gwitũ. Ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũrĩkie, ũkwĩra macambĩki atĩa now going to the new season? Reke njuge ũrĩa ingĩenda kwĩra macambĩki. Hau makemwe ndagĩka 1. Yes. Hau makinyĩire matikagwague. Okorwo nĩ game cia Mombatha nĩ macarie tũnyamũ twa gũswim. Ona okorwo marĩ swima na mĩbuto ya jini. Nĩ ndĩramenya nĩ marĩkinya Mombatha. Oho nyongere njuge twĩna membership card ya mafans. Mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo nĩ fans wa Gĩturu no register na ithuĩ na akorwo mũndũ umwe akwĩgwatĩra kadi ya Gĩturu FC. Ladies ũngĩmera atĩa rĩu nĩ mwaingĩra last no maheire excuses no merire how hizo teams zilikuwa kali this time ũkũmera atĩa? Ladies nĩ ngĩmera we learned last season koguo you are facing these teams already with experience. Koguo I don't think next season kuna gũkorwo na excuse. Yeah. Good. Na ndenda ũmarĩrie Gĩkũyũ nĩgetha ũtigatuĩke ona ũmwe nĩ akuga ndanaigua. Tarĩria macambĩki macio. Kwa macambĩki tuguga thengio mũno. Believe pia nyinyi. Division 1 inakuja nyumbani. Strong too. By the way, mnatanya gũkorwo Div 1 season cigana? Mungu akitusaidia tunapita na hii ya kwanza. Kaa tumeenda. Very nice. CEO arĩria macambĩki manyu kiugo kĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria. Macambĩki maitũ tumwendete manjĩrĩirio nĩ wa Mogo, Bwana Karanja, Ng'ang'a, Kĩmari, othe tũramatambũra, Bwana Wekesa who has been with us from mashinani. We need you. Gate collection into corona yo mutikariganirwo. Very important. Very important. Okay. Yes. Good. Zeure. Macambĩki nĩ ingĩ mandĩkĩte twakũhota kũmathoma othe mĩtambo-inĩ mambĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Do arauga tũgeithie mũno fraternity ya kũndũ gũgwĩtwo Gĩturo. Nguria Steve Tat nĩ wa mwena ũyũ wa Gĩturo. Koguo we nĩ timu yake ya mũciĩ na macambĩki marĩa mothe twatũnganire namo hĩndĩ ĩrĩa twacerete mwena wa Gĩturo othe nĩ manyandĩkĩire. Bob etagwo Bob Kuria chairman wa macambĩki. Ona heka nderauga atĩrĩrĩ nĩaigua nĩ akũrĩa makomboki nĩaigua rũciũ nĩ mũroka so nĩambĩrĩria kũngania kamati nĩgetha mũgagĩkora mwetereirwo rĩu rĩ mathaa matikarĩte wega na ndĩona ndiwa atĩ cirĩ wa cigana ona kwenda mũndũ ageithie o andũ erĩ tu ndagĩka ĩmwe tũrĩkĩtie twambĩrĩirie nawe bwana CEO tũkĩrĩkĩtie nĩ ũndũ wa time ndũgagĩthiĩ kũhũrĩrwo kũrĩa Gĩturo atĩ ndũnangeithia kũgeithia my mom harĩa Gĩturo etagwo Wanjiko wa Mahinda, my wife Saida Seli and my kids ndimwendete masiz zangu Wanjiro Wangui. Okay, kabisa, very nice. Na niĩ ngũgeithia kwenda kũgeithia my dad na my mom othe marĩ kũrĩa Murang'a na Gĩturo youth na juniors tunawapenda sana. Very nice. Andũ akĩriganĩrwo nĩ mũthee ũcio na nĩwe wa mbere nĩguo ndikae kũgaĩrwo kanyama. Mom and dad ndamũgeithia mũno ngeithie my son Terence Njuguna na my two sisters Mercy and Harriet na my best friend Caro on TikTok. Kabisa. Thank you. Niĩ ngwenda kũgeithia athikĩrĩria othe na mũno mũno arĩa maikara mwena wa Gĩturo. Njoke itanariganĩrwo he mũndũ ukuĩte nĩ arathikĩrĩria etagwo Michael Kamau ekwĩra mwena wa UK. Nĩ ũmwe wa gĩkundi kĩrĩa nĩ chairman wa gĩkundi kĩa Hope 8. Right. Thank you very much. Twakena mwathiĩ kũrĩa mũgĩtware ngeithi citũ to the rest of the team. No kĩrĩa mũno ingĩhoya nĩ rĩrĩ mũgũre ota ũrĩa twĩkaga hĩndĩ ya toka haha rĩ nĩ tũmeraga nona ici ciothe matwĩra no twende kũmũhost rĩu mũgĩthiĩ NSL nona rĩu twa mahost makĩingĩra
division 1 tigwa ngai atangĩtũteithia tũgacemania rĩu mũkĩingĩra kĩingĩra NSL ĩtihega. Thank you very much. Ni kaida maũndũ ta macio ũguo nigetha maũndũ makorwo magĩikara wega. Ana nĩ ngatho nĩ kũmwĩta na mũgoka ũndũ ũmwe tũngĩhota kũmwacua nĩ ũhoro wa rĩngĩ support. Niĩ hakwa njugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo he ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenyeka wĩgiĩ gĩturo that will do. Angĩkorwo nĩ kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra mũno makĩria tũgerie kuona kana tũkuona andũ mangĩnyitana hamwe moko na inyuĩ nigetha gũtigĩrĩra iheo ici cia airĩtu aya nini na anake anini magakinyanĩra matanya mao marĩa kĩrĩa mũndũ ndagũtuĩka in terms of gũthaka mũbira wa magũrũ. So twamarithĩria wega mũno division 1 tutakuwa na nyinyi pamoja games ciothe cia mũciĩ no ngamũracenjie ground ni haria nĩ ndĩũkaga na mũndũ ũgwĩtwo Waitha Fethi ha nigetha nake akaingĩra matũra. We wish you all the best. Asante sana. Gĩturo Queen sasa namba 3 namba 2 hiyo 9 mwaka gũtwara hizo teams zilikuwa ngumu. Asante sana. Thank you very much. Rethi na Asara handĩte wega twambe tũthiĩ kwĩ Jathan Kamau. Inoro hwainĩ. Maya nĩ matamo ma mohoro thinashara cia hwainĩ. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ. Minista wa ũgendi Rebecca Meno nĩ arutĩte rĩtana rĩrĩ akiuga ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũrehe umithio mũnene na gũcũngĩrĩria bũrũri kũgĩa mbeca makĩria cia kuma nja wa bũrũri. Meno arĩtie mĩeri ĩno arĩ mwena wa Mombatha bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi. Nake minista wa ũgendi thirikari-inĩ ya Mombatha nĩwe Mohamed Osman augĩte ũnyitanĩri ũcio nĩ ũkũhotithia waki wa mĩtaratara ya kũgucĩrĩria agendi, thoko cia ũgendi hamwe na kũmenyererwo kwa maũndũ marĩa maragucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka 2027 tunataka tufikishe watalii 5.5 million. Hayo haiwezi fanyika bila national government na county government kushikana mkono ya kuhakikisha tumefika hiyo. Na moja kushikano ni kama hii ambayo tumeona leo. Vile vile CS tutakwambia tukiongea tourism Kenya tunaongea kuhusu Mombasa. Ndio sababu hii tunaomba ya kwamba hii mama ngine unaona hapa hivi. Tukitaka kushindana na Zanzibar Old Town lazima tuhakikishe tumeregesha ardhi ya Mombasa bila ilikuwa kwamba hii mama ngina watalii wanakuja kuzuru. Osman nĩacokete agaikia rĩtana kambuni nyingĩ cia ndege cia kĩmabũrũri ithiĩ na mbere gwĩtĩkĩrio kĩharo-inĩ kĩa Moi taũni-inĩ ya Mombatha. Waziri pia tunataka kupongeza Ministry of Tourism kwa ile bidii ambayo tumeweka ya anga huru. Tunajua hii mambo ya anga huru governor amempigania sana kuanzia mwanzo. Na hivi tumeona matunda ya ile matunda ambayo governor amefanya kwamba kuhakikisha kwamba ndege zinakuja moja kwa moja mpaka Mombasa. Tumeona Emirates Airline ambao watakuja, tumeona Qatar zimekuja, tumeona Fly Dubai wamepatiwa mara 7 kwa wiki kuja hapa. Yote ni bidii ambayo tumeshirikiana ikiongozwa na gavana wetu Abdulsama sana. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩtanyĩtwo kũiga kĩhari-inĩ kĩna gĩa gwaka waki wa kĩganda gĩa kũhĩa iria. Gavana wa Embu Cecily Mbarire augĩte muoroto nĩ kwagĩrithia thogora wa iria nĩguo arĩmi mone umithio wa wĩra wao. Na tondũ mwandĩki witũ Anthony Nduga aratarĩria Mbarire augĩte arĩmi a iria kuma kaunti ya Embu magĩthiĩ hathara kuona thĩinĩ wa kaunti ĩyo gũtirĩ kĩganda gĩa kũgũrĩra arĩmi acio iria. Akĩarĩria arĩmi a saiti ya arĩmi a iria ya Mburugu mwena wa Kĩriarĩ, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire augĩte no nginya thirikari yake ĩcirie waro nĩguo kuona ũrĩa guo thogora wa iria ũngĩambatĩra kaunti ya Embu. Mbarire akiuga thĩna mũnene umanĩtie na kuona gũtirĩ na kĩganda kĩa iria kaunti ya Embu na ũguo arĩmi mavire gũkorwo makĩendia iria rĩao nja wa kaunti ĩno.
CEO wa Navy ndio jadele bona ora oreja yenu sigipe tu na yeye mulirokeke leo kana ni kotea bado mbali akonguko na thina uyu ni ukwagitenga kigina kia mbesa thimu wa budget ukwambia gutumu wa kiganda kile kyo gikuthira arimi kwa ko makenda gieria riao no anga wa kiganda yetu kieria Mauna yako kwa hiyo ni oparidi na nileta mbo mweka rekoto rumo jino ni auma italichea ni agiza ya hiti milioni nga o make sure no agaibo nigeza turogie uyetu kuzoge kakiganga yetu kavinda lekaka arimi maragurwa eria riao na thogora wa shilingi 47 nginya 49 vandu va 50 irio yendekithitwe ni thirikari ngi report ra kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga riu amukira mohoro maya na mangĩ maingĩ cikihanda thaa 1 cia hwaini niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiro mena cai wa ithabedi. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke nĩ werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikara niye huroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no ajetenere quiero na moko na jera Namoko Jowe Jeso akwano ajetereye ahuro kiemade mode na aje yawe motoya wehe inyage tomini ene jowe Jeso akwano ajetereye na aje ewe moto Erona Jesu no aje tere namoko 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 Namoko
moyo dada, jipe moyo. Kwa mikono yake no sembe na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, nikumbatie kwa mikono yake na sembe mimi mshindi. Oh yes, nipatie gacombere orenda o giciba ukimwe urenda okorasi aya ikaroroha okorasi nigetha riri aya rugama ona ni reke ndugame ruona wambe thirie gucika kabisa ruri Nyabote tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ndigĩthwo nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono edengerete koigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ndigĩthwo nĩ kũnyita Ndirona Jesu no ajetereire quiero ay na moko na jera ate gasubiri ndakwira nina Jesu ajetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre nĩ ndĩmũtoria. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua atĩ nĩ twerwo atĩ anga twĩna church storm tukaheo tu perform rwĩmbo rũu nĩ tukaheo tu perform ũndũ mageka rĩ no gũtiga rũthake ruo rũtigwo rũthake ndagĩtarĩ atigwo weine no rĩu twĩrwo tũ dance rĩu ithuĩ mareke DJ Mark George ahũre rwĩmbo rĩu twĩke na ciĩko no tũhote kũina wega. Very nice song very nice song rũingĩrana na rĩrĩ na mahinda na mathaa marĩa tũrĩ tondũ wa rĩrĩ wathikĩrĩria maũndũ rĩ wathikĩrĩria maũndũ mũndũ aratanya rĩrĩ gũtirĩ handũ hana ta harathiĩ wega mũno no aracũthĩrĩria handũ akamenya akirie kũrĩkia rũgendo rũrĩa we mwenyewe nĩwe ũramenya na rĩu ng'endo nacio thutha nĩ nyingĩ no ũkorwo rĩu we rĩngĩ wĩ rũgendo rwĩho wetereire gũkorwo ũkĩhũrĩrwo thimũ ya kuona wĩra hena ũngĩ ũrarĩkia rũgendo rwake rwa gũkorwo nĩethete mwana mũno makĩria
hena angi maturite methete andu akumanyitirira kurugama nao na matire mona rugendo ona ruo marenda rukoro rukirikirira anigetha nake Jesu akorwo akimahimbiria na moko meri akimere riu huruka mathina maria mothe wanagirira ni makinya ki ni maikinya muthia rukite riu rwega muno rwimbo rwa ndagitari Sara K ni rwega biu na tukaigua wega twaruthikirie tugatire tukirucokerithia wega ringi na ringi ni rwakenia riri yes iri tugetagwo Nina Zove kuria Juja ri aranjirona ndarowe nyina niyo ikuina nyina wa weta mamu wa wetagwo riri nyina wa kanise yes nyina wa kanise ndarowe niyo ikuina mena zuzu wao witagwo wa maige ni amakorerera o hindi moete moko na iguru makina ya gacoberi fata wana manyathiri oya tu moko uge hare gacoberi wetereire ni urona Jesu na ni rwakenia bado mundu gwitwo Mr. CEO wa kure Artful and Beyond Mr. Joseph Mwenda mena mundu gwitwo Moses Kariuki rwimbo ni rwa marathima na njira nene ningi no rwa rathima mundu gwitwo Joe Mungai Kabati Youth the Bees head coach ako vipi nega ngari aranjire ngangari by the way tondu ngucanio yake ya mbere ni ya muthenya wa rucio kure Thika Stadium akinyita ugeni vijana wa Vihiga kutoka Vihiga United matikire akora mwana wa Vihiga ni agakorwa agithaka na muthenya wa rucio na akiarauga no gacoberi acuthireirie ona kadarenda ati undu ndahatire tire nai hatire ni kirere na ndiramura tuko pamoja sana rucio point ni 3 no nginya turae nacio muhuko kana mondo kana gikabo gitu na mundu gutwo fansugo gekira uhoro ucio mukonde na rwimbo ruu ri nderwo ni muthuri wetagwo Sakeja wa kuria kundu gugwitwo kwa harakati riri rwimbo ruu rukinyie pole ciake kuria shirika KAG kundu gwitagwo KAG Kibwika ni undu wa kwehererwo ni former bishop wa wetagwo Robert Muigai Mukera na aranjira pole ciao ri ona pole ciake hamwe na rwimbo ruu rumahorerie by the way ruhorerie nginya mutumia wake ni undu wa gugitigwo na gukiurirwo pole sana kwa ona Rachel Njenge kure mwena wa Baghdad ri ona akirwo Bruno Rwathi na mbere na kumurathima arakiugo nake akirio mitambo-ine na coaches Ragui ario kuria Nyandarua bwana coaches Ragui akirwo kure kaunti-ini ya Nyandarua asalimike sana na ageithania ku Nyandarua na atigirire mubira ndunahoererekera o mahenya ndona Nyandarua ndirathie uru koguo na gabira ona ko FKF hapa na pale matigirire FKF ira igirire office-ini iraruta wira wayo karorwo we kama kawaida nigetha ona onyanake citu na iretu ituri makione umithio wa thaki wao very nice ndenda kurora nungi utumite uhoro wa gukorwo dona nginya riri yes githua koine wa Kamacharia arauga ati githua koine geithia mugure muno wire ndi mitambo-ine githua koine ndageithika sana Kim Wada wa kure mwena wa Marigiti njira hai mugure mwena shohi geithikai muno mitambo-ine ndio nitwageithika muno sana kure mwena wa Mwiki na tukire maragituthikiriria mwena ucio kwa oragwa ni Javini kure gia Funda ndikimugeithanirie muno akigeithia mundu gwitwo mamu wao ugwitwo nyina wa Ngugi uyu ndakiumaga mitambo-ine ya Inoro gwiciria nyina Ngugi ahana na nyina wa Mahinda nyina wa Mahinda nake kure Gituro-ri karedio nderoga tiumaga mucii wa tuginotana na tunawashukuru sana ona mutumia murata mama Sale ari monore wa Kiambu ona kenda umaga mitambo-ine ya Inoro FM mama Sare ni ngatho cia mwanya no githike muno hwaine wa umuthi na atumia aku wendete awanganga wa Kimothomena wa Bethi na wa Mary na wa Steve Mario kuria Kaimbaga na no makwendete muno sana ni gukinyia ngeithi ciao ni mageithio ona mageithike oro biu ona we no uramageithia ndamageithia biu kwanja wa atumia cio ni guceria ngakwithania na atumia aya kwanja ri ndo amenya tu nginya thire tondu he gicogo we
riu giki ni kimera kirathie gia gatatu wambethia njirire atiriri uhoro wa Waithe ati kumupakagira gicogo ri uhoro ucio no ureme muno tondu niki atangiuka kurira gicogo haha anjirire ngire ni owe twikirwe uthi urire hau mugitera tera takatokoro hena maundu kikimwira wona mwari guku hana tararige nyuka ni kwanja ingithie hau no gucuka mithie na migendere yaku ri no itakire miuru mundu wa Ngai no ndimwire o tumaundu twiri tutatu we etwire kana ni twega kati twega we tiwe riu urabatara kunjira kana ata ningi ungigatwarwo ni murata we kwao ri ndikamucuke ona nduthiana muhahi muingi ni uregiretaga muno miario ni ugakira tondu wariri we ni we uria gukura tuokonagira jahazi ndungithiru ningi kwira wa mbethi ati mundu ndireka ni guthie ndimwe mukuru ikara hau okay no kotarite ngogo we uraheo agithie riri yes ni mundu gwitwa atia John ya tumwitaga mwarimu Njagoni akagira kandara wa kuria akagira kandara na muthuri ucio anjira atiriri wamukire ngeithi cia timu yothe ya kuma kwa Baria Maria timu yothe acio ni ari na ariu maitu watoto wa mama Maria wanakugoja na ndiriona hapa kwa hapa by the way na ni moi no ngijori twigithakira ndimaroraga vizuri sana hatari kumarekia na hatari kumakora ati ni mariganira na no gukimarora o itha riri weri tanathie kuraihu ni ukunjigua ndamaikiria rumwe turathimanirio hamwe tugukorwo tukimarora riu ri nguciria ni wega twambe tukingetie kuria ground ni ukunjirite githui ri ndui kana ni umire ni ingirire miti-ini kana akirio matura haya tugukorwo tukimurora oguo na itheru tina itheru ni uhoro very serious ndauga na itheru tondu riri atokoro ingirite marima githui ri no ni ndi wa Laikipia ni njuke kundu by the way githui no akorwo na ingi we nginya ritwa na no rirakiuga we ende atuine mune ondo to Ereki Ereki umuthi tumurore ni tugukorwo tukimung'etia ndikiukara tumung'etie tuthi tumuvamie tamuvamire o kumwambush oro tuone egukorwo marima mariku na ni wagithie muno ni wa Kamau wa Kamau ndamugeithia salimika sana asante ajira jesi ya Joska mitambo-ini ichojo riratwamukira niratuigua jesi ya Joska eri getare chojo na ni ndero ngugeithia ni riri mundu gwitwo Tom wathe kaindo kimwe Tom ni ndete Tom muno kweli Tom ni twiriganite kahinda karaihu ni umutete tondu riri ona utarakimenya ni turathie kuria ndirakimenya November November inana ni ndiranda twikuria kundu gwitagwo Ithanga ni Tom na skudi ya Tom ri ni haha gwiraga wa kudumu gwitwa muthaka Alex Jesio yo zina muthuri wale ni stopover wa haria Thiongo Mr Thiongo na Mushiring na ru athuri acio theru riu gatari maundu kamatakire mega githui ne Syria githui yes kurathi ate uri okuo ni ndagodi na uru tauga tukuhurira tugwikirite mitambo-ini riu ndagika ino rariria bururi okay tondu kidogo ona gwiciragia atiriri bwana githui ni uthire kana ingirire ru maundu maya mangi mokaga thutha wa thinaca ndire itinda-ini niamu no turagithaka golf ni so twakikorwo the last round ya athaki nio mama kwa magithaka thaa ici na golf ya Kenya Golf Union yes responsible ni NCBA Bank huko kiharo-ini kia Nanyuki Sport Club yes riu gofu thutha uyu tondu ndigwiciria ni wirigite gukorwo ukikuruhania na gofu iragutwarithia atia mundu wa Ngai uyu ni munene ni amurere uraigua holes icio tari cigana riu makiuga 19 hole na 9 hole aya ina 19 riu tukuria guku we no turakiona uria kurathie na ni maundu mega yes no hora munene ati ni tondu gofu no ya mbere gwikika Nanyuki ya kibururi
na nĩ meharĩri-inĩ ma Kenya Open. Yes. Golfers arĩa me gũkũ nĩ golfers 77. Na nĩ arĩa the best of the best, ndĩigua makĩmĩta GOAT. Many the best of the best. Nĩ maamacha ma kĩrathi kĩa igũrũ. Maretwo lowest handicap. Yes, yes. Yes. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ it is the first of its kind in Nanyuki. Tondũ kĩharo kĩa Nanyuki Sports Club gĩkoretwo gĩkĩhosti golf cia region kana cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No rĩu it is the first one a national event. Koguo nĩ ũndũ ũratũ excite mũno. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ twĩna challenge kidogo nĩ ũndũ wa weather. Tondũ mathaa-inĩ ma thaa thita nginya kĩndũ thaa kenda nĩ gũkuraga. Na no kũraurĩte mũthenya wa ira. Alafu athaki aingĩ kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri-inĩ marauga atĩ kĩharo kĩa Nanyuki Golf Club nĩ challenge mũno, nĩ kĩritũ mũno. Nĩ mararemwo nĩ gũkaringa. Mararemwo gũkaringa na kĩna obstacles. No magakiuga nĩ kĩramaha experience njega tondũ nĩ kĩramaharĩrĩria magĩthiĩ rĩu Kericho next tondũ maumĩte Malindi. Moke mathaa-inĩ yani what do you call it? Nĩ series. Nĩ mĩthiũngũko ĩtiganĩte. Yes, thank you. Maumĩte kũrĩa mwena wa Malindi rĩu mena Nanyuki. The next they will be going to Kericho. Na maya mothe nĩ meharĩri-inĩ ma Kenya Open cio ciakorwo cigĩthakwo next year. Rĩu nĩ ũhoro mũnene kũrĩ andũ a Nanyuki na the golfing community gũkũ thĩinĩ wa Nanyuki. Nĩguo. Na life in Nanyuki is good. Golfing nĩ ĩrehete very good life in Nanyuki. Nĩ tondũ to kĩrabu kĩa golf kĩrateithĩka. Nginya hoteli ya andũ arĩa makĩrutaga wĩra wa mĩkawa na kĩ nĩ ũndũ wa ageni arĩa me Nanyuki. Nĩguo. Nanyuki is booming with life right now. Na mathako maya makĩambĩrĩria mũthenya wa ira tũratanya makĩrĩkĩrĩra rĩ? Makarĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ nĩrĩo tũgakorwo tũkĩmenya mũhotani. Ũrĩa ũgakorwo akĩinũka na ciringi 500. Na hau nĩho ũngĩririkana mũthenya wa ira tũrakorwo tũkĩmenyithia athikĩrĩria aitũ na eroreri a Inooro TV atĩ mũmbunge ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ ũmwe wa arĩa makĩrũgamĩrĩra kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Na nĩ arakorirwo akĩũria thirikari mũno o ũrĩa investaga thĩinĩ wa mathako ta athletics na ũrĩa twakĩonire magĩteithia mũbira wa magũrũ rĩ. No mateithie mbeũ njĩthĩ mũno makĩria maingĩre mũthako-inĩ wa golf tondũ wĩna mbia. Wĩna mbia na andũ ethĩ magakorwo makĩũrio matige gwĩciria atĩ golf nĩ mũthako wa itonga. Tondũ ũguo nĩguo andũ aingĩ tũkũrĩte tũĩ na nĩguo aingĩ makĩrĩtwo moĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩ golf no ĩthakwo nĩ mũndũ o wothe. Na kwĩna mbia kũu andũ no mone kĩndũ mangĩona kũu. Yes. Koguo Gĩthũi tũgagĩcokia ngatho nĩ makĩria nĩ ũndũ wa update ciaku kuma rĩrĩa mathako maya marakĩambĩrĩirie. Yes. Na mũthenya ũcio tũtegĩtanya nĩ tũgakĩmenya nĩa makĩhotana kana magagĩkorwo makiumĩte Rware kana Laikipia kana andũ a Laikipia magĩũka gũkĩringĩrwo oro mũciĩ. Twatanya mũno hotani ũtigwo Laikipia. No rĩu nĩ harĩa tugaga may the best player win. Ngai mbere no tũrahokwĩhoera arĩa megũkũ Laikipia. No ũhoro mani atĩ gũtirĩ na athaki aingĩ a Nanyuki. Tondũ nĩguo international event. Koguo wakora tutina namba nene ya andũ arĩa tũkĩoya Nanyuki tondũ matigĩkinyĩirie ikĩro icio. Yes. So twatanya arĩa makĩrĩ kuo Nanyuki nĩ magakĩhotana no Ngai nĩwe watua mũcindani mũhotani no. Nĩguo. Yes. Na Bwana Karanja nake akĩgucagucia thogithi rita rĩngĩ agagĩkorwo arĩ kĩharo. Nyamĩte mũno kuona auga nĩ mũthaki wa ngobu woma. Rĩu ndĩmũrie maũndũ magĩikarĩtie na nĩkĩ itaragĩkuona haha. Yes. So nĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthũi. Asante. No thiĩ na mbere na gũtũmathĩra nginya ona gabira ka magũrũ ndamenya no karathiĩ na mbere. No karathiĩ na mbere. Ndũkareke andũ a Nanyuki na Laikipia maikare nduma-inĩ, reke tũmenyage ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No nginya nĩkĩo ndĩ gũkũ. Asante sana. Asante Gĩthũi. Thank you. Asante. Thank you so much. Thank you. Twahithũkĩra Gĩthũi na akĩigua mũthuri ũcio ũtangĩhithũkĩra Gĩthũi rĩmwe.
kireke nguhe uria guikarite ithuĩ ũtangĩmũhithũkĩra rĩmwe no nĩ ũkũmwaga. Tareke ngũtarĩrio kidogo mugure gĩtoo gũtiragĩthiĩ wega, ndirona gũgĩthiĩ wega. Chelsea nĩ ngũkuonetie nĩ mafunga, wĩna kĩhahĩ kĩho kĩnene kĩnene mũno. No ndagĩka-inĩ ya 53 mũthaki wĩtagwo Trevor Chalobah akorwo akĩonio kandi ndune. Na Trevor nĩ aramũkosti andũ a Chelsea. Nduka nĩ mũcokete mũkanaraithi thutha ũyũ. Trevor nĩ aratũkosti. Bao ya Bayern niwe webungire. Rĩu nĩ woyo ningĩ nĩ anengerwo kandi. No na gũtuĩka tũgĩthaka na inyuĩ nĩ abungire bado. Yes, kũgeria gũkĩhoreria. Rĩu rĩ ndagĩka-inĩ ya 77. Thank you very much Daniel Welbeck. Ameweka si mlikuwa mmetushekelea. Kaitigo thakei atrere mlikuwa mmetushekelea wathie mwena ule ogere Leeds United mena bao igire me mushi magithaka na Bournemouth 2-1 Manchester City already ni mahurite andu megwitwo Burnley bao 3-1 Crystal Palace magaikarira Liverpool na bao imwe gwa gibugu ome ndagika ya 70. Yes, so uguo niguo gugikarite kuri na ngucanio ingi bado cigukorwo cigithaka muthenya wa umuthi uririkane ngucanio ya Tottenham na Wolves bado ni ya umuthi na hena ngucanio ya andu megwitwo Nottingham Forest na Sunderland. Yes, ya Nottingham na Sunderland irambiriria thaa 1:30 Tottenham na Wolves ni ya thaa 4 koguo riu tugieterere tukione vile mambo yataweza kukua basi uria maundu meguikara tondu ngwiciria kwatigothaka kundu kungi kigano ati ni kwega. Acha ngwirire atirire Jumamothi umuthiri ni mugerire kumenyithania kuma maundu-ini matiganite mwamerituhia ndiambiririe kwamba gukihingicwo. Yes, ngwiciria hau niho horo ugithire ni wageithio ni mundu gwitwo Waciuri wa Ndati. Waciuri wa Ndati ni ndamuona muthuri wa kuria gwitu kuma mwena wa Rumathi ndamuona arauga atia kuria kuhana atia. Na by the way kwina ngucanio mena cio muthenya wa rucio kuria kiharo-ini gia Psych Union. Psych Union ye kuria barabara-ini iro ku Nairobi na magaikorwo magithaka athaki a mabũrũri matiganĩte kuma gĩtaro-inĩ kĩa Africa makirehe mwena wa north kana wa rũgongo na kĩanda igĩtũngana. Nĩ ngucanio nditũ mũno makĩria na Waciuri kĩrĩ gatagati ka arĩa marakinyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Andũ megũtata Jeff Mũrĩithi akũrĩa Zero Darts Club, Joe Mũgweru nĩ maramenyithĩtie ũhoro wa ngucanio icio. So tũrakĩmerithĩria wega athaki a Kenya thĩinĩ wa ngaragano icio nĩ cia Africa na ikĩrĩ bado igĩtarwo tarĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mbĩtĩka cia thĩ. Kũu no kwa athaki magĩagĩra point kana ranks aca ũkorwo kũmahotithia gũkorwo nginya makĩ-invite mbĩtĩka-inĩ nditũ cia Ndati thĩinĩ wa thĩ mabũrũri-inĩ magĩtigarĩte. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Waciuri all the best mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ngaragano icio cia Ndati cia mabũrũri na athaki ngũthi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Na maundu twakihupu na muno meguthi na mbere na gukiagirira sana mashabiki kidogo hena mbĩtĩka cia Ndati ndatumirwo na muthuri murata wakwa mundu gwitwo Githae. Yes, na ngucia ni waciona African Open Championship cia 2025 na ngucia icio nicio ni knockout nicio igakorwo kuria Psych Union. Yes, nicio Waciuri marathaka nicio tariu iria ndirona round 1 Jeffrey Kahuria niwe utongoririe ahura mundu gwitwo Avinash Dalokia thathatũ kwa igĩrĩ ndageria gucaria kana Waciuri nĩ ngũmuona haha ĩna andũ aingĩ mũno nĩ athaki nĩ aingĩ Ngigĩ Madoka ĩna andũ aingĩ mũno nĩ ngũgeria kũrora kana nĩ nguona Waciuri haha nigetha tũgĩkorwo tũkĩrora but icio ririkane nĩ knockout. Yes, ici nĩ cia nguthi nĩ cia makundi. Nĩ ngwĩciria Waciuri we guthaka gwake nĩ rũciũ. Of course nĩ akĩmenya akoragwo among the best athaki a Ndati thĩinĩ wa bũrũri nĩ egũkorwo agĩka knockout we nĩ kũingĩra direct harĩa rũciũ. Nĩkĩra no nĩ nyingĩ mũno ndatũmĩrwo rũciũ mũthĩ cikiuma kĩndũ gĩgwĩtwo knockout stages na nĩ thengio mũno mũthuri ũgwĩtwo Mr Githae nĩ ũndũ wa gũgĩtũikĩria na nĩgetha ona mũndũ agĩikare bangĩte nĩgetha rĩrĩ
maundu maikare makiri mega sana. Yes. Mundu gwitwo Steve Tati ni aradirikania ngucanio igathakwo muthenya wa rucio kuria kaunti-ini ya Murang'a. Matejagwo ni magathaka na Murang'a referees kiharu-ini kia Matejagwo rucio thaa 3 cia ruci-ini. Aya ndiuka magakorwo makirogete mitha ya thinacara na githu ni tene Githumu no magathaka na Gacarage kiharu-ini gia Githumu grounds thaa 9 cia miaraho. Mukuru nao magathaka na Macegesha kiharu-ini kia Mukuru grounds ona magathaka thaa 9 na mundu gwitwo referee Eric Kahuthu ngwiciria agaikorwo ari kiharo muthenya wa rucio no akiri umwe wa aria magicangire nigetha tukihota kwamukira ngucanio icio cia friendly cia kuria mwena wa kaunti ya Murang'a. Na ni undu riu ri winacio cia matura. Aca ndenda tombe tukinye matuka-ini kidogo. Very nice. Na ndenda nyambiririe na kumahe uhoro uyu mwega wa kindu gitagwo casino. Na riu ati Rudhiomi Tirungi, ino ni shabiki.com, Rudhiomi Tirungi ugure. Rudhiomi ni rumwe tu kuria gwa shabiki.com, atrauga shabiki ina give. Tauga shabiki ina give. Uga shabiki ina give. Ina give. Shabiki ina give. Wina shabiki re. Wina tuido. Yes. Riu wona wathaka JetX, tauga JetX ina give. Hydroplane ina give. Na no korwo ukifly na Aviatrix. Na ugakorwo ukigia na tuido twaku. Tukunengereirie ciringi 100 mbeca farifari o muthenya. Yes. Sinebia urakorwo kiamukira o muthenya. Wona wathaka JetX, wona wathaka Hydroplane, wona wa fly Aviatrix, ici ciothe o muthenya he mundu umwe rithiaga na ciringi 100 twika ndereba wa gatege thiini kuria gwa shabiki.com kuria turauga shabiki na give na no ku download app ya Shabiki gwa Play Store ona we ukorwo githamaka kuria riera-ini na njira ya gukorwo gitwarithia gatege gaka gaku. Tuga ni uthake JetX, tuga JetX na give, Hydroplane na give na no fly ginya Aviatrix. Kiria giothe urenda gikuria kwa shabiki.com. Tigirira ni wa download app ino ya Shabiki thimu-ini yaku. Kiu ni kindu kia mbere ona we ukorwo githamaka kuria riera-ini no gakorwo kihotanira ciringi 100 o muthenya mbeca farifari. No wega gukuririkania ati betting no igukuire meciria ni wagiriire gukorwo githaka muthako uyu wina wigiririki. Muthako uyu no ninge ngwire ti mwagiriru kuri mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com ni hitukie na thurimagwo na ni thurime ni BCLB license number eno ya PG 0001082. Atadakwira ni thurime na kahitukio ni BCLB license number ya PG 0001082. Very nice. Dona Isaac ni akorirwo riu agithakira kirabu giake kieru kia Liverpool. Umuthi by na matengeriria athaka riri umuthi ni athaka Isaac ni akorwo agithaka game yothe na turenda akorwo at least onake ni afungire Ancelotti bao ya mbere ni ageretie we ni arageria no gwiciria IGP uririkane aca ona tiga at IGP uririkane na niguo tukwaragia hana mwarimu kiroko na ndamwira na no ngugucokerera ngwire o ringi mugure ati muthuri ugwitwo etagwo atia mwanake ugwitwo riri hena kandai haha itagwo atia ino era Ekitike ni areheithirie kandi irari kandi ingirwo ni ya wana piu magithaka mbĩtĩka cia Carabao na ona coach wake ri ori araugire that was a stupid card ya red tondu gutire hindi mugure ungifunga ungiheo yellow ukorwo ni ukuhetwo yellow na ni uwi waheo yellow ingiri ndigiukaga i red uheo yellow ya mbere ucoke uhure getagwo tapin mundu agucengere na ku oke akunengereria gabira ufunge ucoke uthi kuruta t-shirt waruta t-shirt mawatho mothe ni umoi waruta t-shirt hatiukaga undu ungi ni kandi so coach aroragia atiriri
mundu ucio ona inyu mutirona ni wanena guo piu na ni arakirakarire muno koguo tukwamba tuikirie ro hanini tondu tutigukinyite kuria matukaine ona twakinya kuria matukaine twina mundu gwitwo wona twakinya kuu ri tondu ona mundu gwitwo Jathani ni ndona ni anjikiria maria aratuhaririria ri tutigugiuka guo tumarorete memo the ro riu nigetha tukirore andu othe kabisa ni thinashara na ina ndagika 45 na no ukorwo ugitwariria mundu no atwaririe SMS itu ni riku mugure SMS 22989 koguo ukorwo ugitwariria hau wona watwariria maundu megukorwo me sawa sawa ndakwira ni thinashara na ndagika 45 na guku tikonge ni kwa Inoro ni kwanduka turaduka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhi weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhi nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na oho twina mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Yes, na ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe ĩrĩa rĩu yatigaria o ndagĩka kenda nĩ ũkũigua atĩ family ya abithaa wa borithi ũrĩa ũrakuĩrĩire kana wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti rĩu nĩ yarĩtie. No kũigua atĩ atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũtongoria wa tene Uhuru Kenyatta. Na nĩ ũkũigua atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ morĩtio na kinyi kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Maya na mangĩ maingĩ nĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe na Jathan Kamau. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndutete nĩ kũraya Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ndirĩ ũndũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Harĩa thũ ikagio matihwe guaga, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Mwathani nĩ ũndutĩte rũkũngũ-inĩ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete, nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ũhotani ũyũ nĩ waku we Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio.
reke njage kuoneka we wonekane. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Rĩtwa rĩaku rĩgocagwo nginya tene. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya nĩ wokire. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngũtũũra nyinaga o ũtugi waku. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Na ndũũre ngũtungataga nginya tene. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Mwathani wakwa tũũra ũmenyereire. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngwĩra kũigua wega. Nĩ thengio. Ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, ukiona kichwa cha mwenzio unatia chako maji. Msiulize furaha inatoka kipande gani. 2-1 tetu. Musikilizaji Dan Welbeck aufuga ya mbere. Maxim Di Cooper tuone wafuga biribiri iyo ni yake ucio no kane Trevor wefuga na ni aheirwo red card ndikirito atiriri Ngai Mucheka Kilema tapata chake atakipata ati musi ndo Chelsea ai ndo Chelsea 3-1 yani nyumu yako uria Big Brother ka munachukua muna copy paste gwetha rwĩmbo niĩ tũgĩthiĩ gũthomera mohoro nĩtũgwetha rwĩmbo rwa ũhotani Rajathani atige kũrĩra atige gũthekerera niĩ ndirĩ na maũndũ ma gũthekerera Jathani ni focus tondũ na ndagĩka ĩmwe tu peke yake tukuga atĩa mũndũ ũgwĩtwo Fred Mwangi rwĩmbo rũrũ rwa nĩ ũnjĩkĩte wega kũrĩa ũndutĩte ni cover ya mũndũ ũgwĩtwo Fred Mwangi na ndaruthaka na mũmbĩre ũcio wa Gen Z nigetha nginya ma Gen Z meigue bado wako mjini. Daniel Beck niwe watu ikogo Moses Karaoke salimika sana ulipo baba. Mafans wa Chelsea
wembe ni ule ule mutindire uko mugituthekerera nginya Charoba ni akunda kandi ndune gutinda uko mugitunyenya gutinda mugitunyenya Netha emo muthikiriri netha emo ne akinya. Thank you very much Brighton FC. Netha emo reketo mukire mohoro kuma kujana. Ndore na hinya una uwezo. Una nguvu. Una nguvu. Netha emo hawaidi. Family ya afitha wa Frithi uria wakurire Haiti kwaria atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza gukirira Uhuru na mbeo njithi kurio miarikithie ta aikia a kura. It is now a bit relief for us as a family because there have been so many speculations all over that maybe it's not there, it's not coming, but finally. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta, you have moral obligation to respect the office of the president. Okonyo nda mutongoria wendaga na mutongoria uria oi ni akahota kuruta wira mwega 2027. Registration ya IBC ni muthenya wa Jumatatu na tumejipanga na ofisi yetu ya Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM nicihandite thaa imwe cia hwaini na mani mohoro maria tukuhariririe na njira ndaya ni njitagwo Jathan Kamau. Ndagitari wa guthinja miiri yaku Johnson Odoro ni ahithuritie afitha wa Frithi Kennedy Nzuve uria wakurire bũrũri-inĩ wa Haiti yakuire kumana nguraro cia mutwe na mbaru thutha wa kuruhana mutino-inĩ wa barabara. Ndagitari Odoro augite ciatonyire nginya mahũri-inĩ make. Uyu ni Steven Mutuku mwaria wa family ya mutigaire. It has really been a tough moment for us, but we are trusting God that will give us a peace that we deserve so that we can complete the journey to give our brother and our son and our friend a good send-off. Mwiri wa afitha ucio ukinyire guku bũrũri-inĩ utuku wa ukio muthi guku ruhonge rwa Frithi rukimugweta ta mundu urari no camba rukiuga ni rukurugama na family yake hindi no ya maithori. It is now a bit relief for us as a family because there have been so many speculations all over that maybe it's not there, it's not coming, but finally. Mifango ya mathiko ma Nzuve riu nirikitie kwambĩrĩria kuria atanyitwo gugathikwo tariki 2 mweri ukite wa 10 mwena wa Kiakatolwe county-ini ya Machakos. As we prepare for a send-off, I'm very sure the government will also chip in. It is unfortunate just incidents because Kennedy is the only son. It's a big pain. Atongoria thirikari-ini ni mokreire president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumana merio yake ya kwagithia kiene mifango ya thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mugathe William Ruto. Munini wa president Professor Kithure Kindiki akiria ri rugongo rwa bũrũri maugite Uhuru eno hingana ndari na uma wa miario yake ya gukirira wathani wa thirikari ya Ruto. Meri nyititwo baru ni atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza baru ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratũtarĩria. Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Uge uyu wa President Muhuru kuera Uhuru Kenyatta niguo riu urarakite atongoria a mwaho wa thirikari. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story watu walikuwa wanazungusha sijui hasla, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki umuthi agitongoria ujumbe wa thirikari gukirira President Muhuru
Kuwera. Those that want this government to perform better must correct us with facts. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta, you have moral obligation to respect the office of the president. Kama kuna ushauri unaweza patia rais, usimpatie kwa majukwaa. Unajua mahali William yuko, keti na yeye muongee. Kindiki agitariria President William Ruto akoretwo erutanĩirie gukuruhania a Kenya othe thĩinĩ wa tabarĩra ciake. Wakati wa serikali ambayo imepita tulikuwa tunalinda mama pekee. Sasa hivi tunalinda mama, tunalinda mzee, tunalinda kijana, tunalinda mtoto, tunalinda jamii. Ugioro ta uyu ukinyitwo mbaru ni seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheriot hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kapseret Oscar Sudi. Honor the office of the presidency that the people of Kenya once gave you an opportunity to serve in. Hauwezi pata uongozi mwingine tena. Ushamaliza, sasa wewe tulia. Wacha uone maneno vile inaendeshwa. Ona mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwara Ikamba-inĩ nĩwe Vincent Kawaya akigana mawĩko ma President William Ruto. Ugioro ta ũrĩa ũtĩtĩrithirio nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Tangu uende madeni imepungua. Are you not aware? Uliwacha unga ikiwa 250 na ishateremka kutoka hiyo 250. Pesa ya COVID mlikula. Hatukupiga kelele. Pesa ya barabara uliweka region moja. Mwena-inĩ wake seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akirutĩra mũkana President Mũhuro Kuwera akĩmũria kwaga gũthiĩ na mbere na kũrika ũteti-inĩ, kwaga ũguo makorwo magĩteanĩria kĩgĩna kĩrĩa athukagĩrwo ta President Mũhuro Kuwera na mĩthingi yake kwagarara mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo. Na ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atarudi kwa siasa, sisi wenyewe tutatoa hiyo retirement benefits kwa sababu amerudi to active politics. So aheshimu rais, wakati yake miaka 10 ilipita. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC. Na nĩndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩmeyumĩrie tũregister na IEBC. Hakwa niĩ tondũ nĩndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ngĩũke na gũkũ Kiambu. Ndĩyandĩkithia, koguo ndĩyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na nĩndĩrakena mũno tondũ nĩngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda. All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Riu nĩ mĩaka ĩrĩ mĩtigaru mbere ithurano nene gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na kamĩtĩ ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania ciikaro na nyitĩtemi mĩharĩrĩinĩ mayo harĩ ithurano nene na nini ciũkĩte. Mũikarĩri wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe Erastus Ethekon Edung athiĩte na mbere na kuuga kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩharĩrĩirie gũtabania ithurano cia ũma na waragania. Na gũkũ meheria ma ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere, gĩcunjĩ kĩa Kenya nĩmoigĩte matirĩ na mwĩhoko na mwĩharĩria wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Marikito kuma Mombasa niwe Francis Made ena ripoti ĩno. Arĩ mĩaka ĩrĩ mĩtigaru mbere ya ithurano nene gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania ciikaro na nyiti itemi nĩguo kwĩharĩria harĩ ithurano nene ciũkĩte. We are now duly constituted as IEBC and are ready to discharge our constitutional mandate. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Erastus Ethekon agĩthiĩ na mbere na kuuga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩharĩirie wega gũtabania ithurano cia ũma na waraganu. We took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. Na gũkũ meharĩrĩria maithurano nene magĩthiĩ na mbere, gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Akenya na moigĩte matirĩ na mwĩhoko na wĩharĩrĩria wa kamĩtĩ ĩno. Ĩno ndĩngĩkorwo tayari tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ maracagũrirwo rĩ no kũhĩngĩcana tũrahĩngĩcana, hatirĩ wĩra na hatirĩ wĩra mararuta na hatirĩ wĩra mekũruta tũtikahĩngĩcane. Kiukweli sina imani na IEBC kabisa, labda waje wakoitight. Aikaria moigĩte kũrũmĩrĩra mĩario ya atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ matirona hata kũngĩkorwo na ithurano cia ũma na kĩhoto. Niĩ tani hakwa ndingĩkorwo na imani kabisa na ndingĩkorwo ngĩtĩkania nao nĩgũkorwo yani maũndũ marekĩka bũrũri-inĩ matirĩ na ũma, gũtirĩ na ũndũ ũrekĩka wĩna kũrĩa ũrĩ. Oho moigĩte mĩaka ya na hau kabere nĩgũkoretwo na ũici na gũtirĩ makinya moyagwo kũgirĩrĩria ũici ũcio. Mimi kweli
mimi sidhani kama nitakuwa na imani na IBC, ushona, sababu IBC tayari tumekuwa tukiona tayari ikifanya uchaguzi miaka hapo nyuma. Unapata nyinyi mnachagua viongozi lakini IBC ndio inachagua viongozi wao. Angini marauga ati tutafill the ballot, nikuga ati nimekuihuria ballot papers, make sure anene aria marenda bururi-ini ni magukorwo makiingira ringi, magikorwo magitongoria ringi, oko ni kuiya kana niki, they will fill the ballot. Uguo niguo marauga. Riu maitho mothe maroretio kuri kamiti ino kuona igutafania na njira hana atia ithurano nini ciukite icigo-ini ngurani guku bururi-ini. For 2027 I am 100% willing to have even a transparent survey if it's there, or you can put me in a glass room with all these commissioners and then you can see those figures coming in. We have to do something. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa, itagwo Francis Madi. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritio gũkĩyumĩria na njĩra nene na gwĩtĩkĩria kwerĩkithia taiki ya kura kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũratongorio nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC. Ta mũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũtarĩria. Rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra wĩyandĩkithia mwerũ wa aikia a kura kiumia gĩũkĩte. Mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a nĩorĩtie a Kenya gũkeyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia. Oko nĩ ũkenda gũtua itua rĩega mwaka wa 2027, IEBC nĩ gakorwo gĩka voter registration kuma mũthenya wa Jumatatu, na nĩ ndamũria mũrĩothe mũkaimĩra. Oko nĩ enda mũtongoria ũrĩa wendaga na mũtongoria ũrĩa nĩ akahota kũruta wĩra mwega 2027. Registration ya IEBC ni mũthenya wa Jumatatu, na tumejipanga na ofisi yetu ya IEBC ya kwamba tutaleta uandikishaji mashinani. Kwa hivyo tungesihi wale vijana hawana vitambulisho na kila mtu ambaye anataka kura mpya ama anataka kufanya transfer, shughuli zote za uandikishaji wa kura zitaanza Jumatatu. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kuoya mweke ũyũ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha makahota kũnyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ingiuga andũ a Gen Z tondũ oneo marakoretwo matarĩ rĩngĩ na ibandĩ cia gũkana thurana, na tondũ nĩ mũrenda gũkana tua matua marĩa mũkakorwo mũkĩenda gũtua 2027, the only time ũngĩhota gũtua matua macio nĩ wĩna kura yaku nĩyo mũgambo waku. Ũkĩra thiĩ ũkoe kura nĩgetha ũkahota gũtua itua rĩu ũtũrĩte wĩrirĩirie gũtua 2027. Mbeũ njĩthĩ aya a Thika makiuga nĩ meharĩrĩirie gũgatua matua ma bata thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Na nĩ ihinda ritũ ta mbeũ njĩthĩ tumĩre na twĩyandĩkithie kuoya kura noyo njĩra ya haki ambayo tũngĩrũgama nayo na twĩonanie nayo na njĩra ĩrĩa ĩna ũma thĩinĩ wa maũgarũrũku marĩa tũngĩenda thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ tũrenda maũgarũrũku maingĩ twĩta Gen Z, twĩna maũndũ maingĩ hihi tuonete matagĩrĩire na tũngĩenda gũfix, na nĩ through the leadership ĩrĩa tũkorwo tũgĩthura, na leadership ĩyo no yũkire through kuoya kura, twĩyandĩkithie kura. Nasema vijana wajitokelezee, waregister ID, tupige makura, si ndio? Kuambia vijana kuna opportunity ya kuregister imefunguliwa kutoka Monday. Watu wajiregister wote, vijana mkuje to vote. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC. Na nĩndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ meyumĩrie tũregister na IEBC. Hakwa niĩ tondũ nĩndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ngĩũke na gũkũ Kiambu. Ndĩyandĩkithia, koguo ndĩyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na ndĩrakena mũno tondũ nĩ ngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda. All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ. Minista wa ũgendi nĩwe Rebecca Miano nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩrĩ akiuga ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũrehera umithio mũnene wa gũcũngĩrĩra bũrũri wa Kenya kũgĩa mbeca makĩria cia nanja wa bũrũri. Miano arĩtie mĩario ĩno arĩ mwena wa Mombasa bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi. Nake minista wa ũgendi thirikari-inĩ ya Mombasa nĩwe Mohamed Osman augĩte ũnyitanĩri ũcio nĩ ũkũhotithia waki wa mĩtaratara ya kũgucĩrĩria agendi arĩo thoko cia ũgendi hamwe na kũmenyererwo kwa maũndũ marĩa maragucĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ.
mwaka 2027 tunataka tufikishe watalii 5.5 million. Hayo haiwezi fanyika bila national government na county government kushikana mkono ya kuhakikisha tumefika hiyo. Na moja kushikano ni kama hii ambayo tumeona leo. Vile vile CS tutakuambia, tukiongea tourism Kenya tunaongea kuhusu Mombasa. Ndio sababu hii tunaomba ya kwamba hii Mama Ngina unaona hapa hivi, tukitaka kushindana na Zanzibar Old Town lazima tuhakikishe tumeregesha ardhi ya Mombasa bila ilikuwa, kwamba hii Mama Ngina watalii wanakuja kuzuru. Osman yacokete agaikiarĩte na kambuni nyingĩ cia ndege cia kĩmabũrũri ithiĩ na mbere gwĩtĩkĩrio kĩrĩro-inĩ kĩa ndege kĩa Moi taũni-inĩ ya Mombasa. Waziri, pia tunapaswa kupongeza Ministry of Tourism kwa ile bidii ambayo tumeweka ya anga huru. Tunajua hii mambo ya anga huru governor amempigania sana kuanzia mwanzo, na hivi tumeona matunda ya ile matunda ambayo governor amefanya kwamba kuhakikisha kwamba ndege zinakuja moja kwa moja mpaka Mombasa. Tumeona Emirates Airline ambao watakuja, tumeona Qatar zimekuja, tumeona Fly Dubai wamepatiwa mara 7 kwa wiki kuja hapa. Yote ni bidii ambayo tumeshirikiana ikiongozwa na governor wetu Abdulsama sana. Inoro mushi watu binotana. Inoro shesheni hakuhe nawe. O mwaka andũ 59,000 thĩinĩ wa thĩ nĩ makuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Nĩguo Rabies ũhoro ũyũ ũkĩheanwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Ũthuthuria wa rũhonge rũu ũkĩonania gĩcunjĩ kĩa 99 kĩa mũrimũ ũyũ umanaga na kũrũmwo nĩ ngui. Gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mũrimũ ũcio umanaga na mũrimũ ũyũ gĩkoragwo nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Mwandĩki witũ wa wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Muthenya wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩguo Rabies ũhanĩkaga o mwaka mweri wa 9 mũthenya ta ũyũ, na muoroto waguo nĩ gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ arĩ hamwe na bata wa kwamũkĩra njanjo ya kũgirĩrĩria. Martin Njiro nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kitui. Dalili moja ya ugonjwa wa Rabies ni pale maumivu mahali ambapo kuna kidonda. Baada ya muda fulani hizi virus zinatafuta njia kwenda katika akili ya binadamu. Hii inaweza chukua muda. Dalili icio kuonania atĩ mũndũ arĩ na mũrimũ ũcio cianjagia kuonekana gatagatĩ-inĩ ga thikũ 10 na mĩeri 3. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa WHO kĩonania atĩ rĩrĩa dalili ciarĩkia kuonekana mũndũ akoragwo arĩ hatĩka-inĩ nene ya kũrwo nĩ muoyo. Rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrĩire kũheana njanjo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ, kuona gharama ya kũrigita ĩrĩ igũrũ. Mtu kama huyo anastahili apate chanjo 5. Siku ya kwanza anapata chanjo, baada ya siku 3 anapata chanjo nyingine ambayo tunaita anti-rabies vaccine, siku ya 7, siku ya 14 na siku ya 28. Mabũrũri ma Tanzania, Madagascar, Cote d'Ivoire, Yemen na Syria nĩmo marĩkĩtie kũhoya ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa WHO nĩguo mateithĩrĩrio kũrũa na mũrimũ ũcio, o gũkũ makĩria andũ milioni 29 magĩthecwo njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio thĩinĩ wa thĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na riboti ya mũrĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ĩgiĩ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui kana Rabies nĩ ũratũtirĩhĩra mohoro ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ cikĩhanda thaa 4. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabedi. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#.
kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wakĩo kinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na wakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkuui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũkua we ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Andũ a Nyeri, Galana Energies rĩu tũrĩ akinyu kwanyu. Nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kinyuĩro kĩa maguta kĩa Galana Energies kĩhaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tũgakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kinyuĩro gitũ kĩa maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe. Ũkawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kinyuĩro-inĩ gitũ kĩa maguta kĩa Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
wateire maine oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
wetagwo atia rwimbo ruru rwetagwo hatua mundu gwitwo Victor Muthenya magithaka na mundu gwitwo Rose Muhando etagwo Victor Muthenya Victor Muthenya okay. Victor Muthenya na mundu gwitwo Rose Muhando rwetwo hatua rwimbo rwega muno ni rweru muno makiria rurathimite andu makiria kura mitambo-ini ya TikTok dono na ithuereke turathimirwo hau hamwe tuigue wega hamwe nginya na aria matari mitambo-ini ya TikTok tondu arari horo wa gukorwo tugithongithio hatua kwa hatua ni mwathani Jesu maundu-ini magitiganite mundu njirire ati ni arona ta gutuika pastor Mugure oguo rathie ri gucera nani oreria gucera nawe ku itindo iria era kure kodara itindo Mugure niki waragia sigonjo amenya urata witu hari ukinyi riu urata witu by the way kosa ni uracoka ugekirwo hinya muno makiria hwaini wa umuthi ni Mcheka Kilema Mcheka Kilema no muthireke ngwire Mcheka Kilema ni ingi tondu na Liverpool ndo agicoka wona uria yeko no rwithuire Manchester na Chelsea nao maiganainie meranire twagukunda ithatu turakunda ithatu ona andu mangitwitira ni Liverpool matina kihurwo ningi icio nyingi uguo no riu by the way Crystal Palace no timu iria itigarite in unbeaten form thini wa na ni beaten form ino ya ligi ya Ngeretha ya kimera giki ni yahiuha muno ni ngucano ithatu ya keri ni mwatandikwo muthiete imagine na ngocirio guo niguo gwagikara tukicirora ciothe no wega turorere muthikiriria ligi yothe ya Ngeretha ya uria yaikara umuthi ndikiambiriirie na Brentford mahura Manchester United ali kick off Leeds United nao mauma 2-2 na andu megwitwo Bournemouth Chelsea makanyago 3-1 ni Brighton Manchester City meganithia na Burnley na bao 5-1 5-1 kupata mnyonge Crystal Palace mnyonge anapata mnyonge Crystal Palace mahura Liverpool na bao 2-1 na Nottingham Forest riu nio mekiharo na Sunderland it is 0-0 oguo ni ngucanio tugietereire tuone uria gukorwo ikikirika no kure icagi-ini ri gabuthia na ndirikania bitika cia mundu gwitwo Honorable Ibrahim Waweru no kautia muthenya wa rucio kuria Karangatha Stadium Haraka FC magathaka na Karangatha thaa 8 cia miaraho na thutha cio thaa 10 cia kinya kihunguru nao makao magithaka na andu megwitwo Veterans oro kiharu-ini giki gia kundu gugwitwo Karangatha kwina bitika cia rucio cia kuria mwena wa Thubukia Sunday 28th Green Eagles magathaka na andu megwitwo Mid City FC kiharu-ini gia thukuru wa muthingi wa Kirima na Rigogo FC thaa 10 Rigogo FC mathake na andu megwitwo Valley City oro kiharu-ini gia thukuru cio wa Kirima na group igi Solai Rangers FC magathaka na Endao FC mwena wa Endao na Endao oro rigi ni macoka makoro magicokera na andu megwitwo Solai Roses kana Endao icio ikoro ni FC igire ndikumenya hau wega na Subati Warriors nao ni makoro magitungana andu megwitwo Kahatia FC thukuru-ini wa Tetu Primary thaa 10 cia miaraho Juniors FC magathaka na Spartan kiharu-ini gia thukuru wa muthingi wa Thubukia Moro Wolves mathake na Suka FC oro kiharu-ini kiu thaa 8 Spiders nao mahinge muthenya ucio magithakira kuria Thubukia Primary magithaka na Moro Boys noti difference ya Moro Wolves na andu megwitwo Moro Boys ici menyithitio ni mundu gwitwo Duncan Chege na agithiria muno by the way MCA wa kuria wadi ya Thubukia tawo Sabina kanetagwo mwitaga atia ni arariganira ritwa ni rirora yes jina inapotea kidogo ni Honorable ni muheshimu Isabella MCA wa kuria mwana wa Thubukia etagwo Isabella Makori Bugwa MCA Thubukia mugeithie sana nigetha maundu macio maikarite uguo wega sana
nä wageithio nä rä rä nä wageithio nä må rata wakwa må no wä tagwo Kamau seneta wa kå rä a kå ndå gå gwä two Mombatha kå rä a kå ndå gå gwä two Bamburia mä tambo-inä må no we akoragwo ngwä cirie må Arsenali tondå kå ringana na å rä a aragä theka å må thä tondå å rä a andå monetio kanyoni wa ng'ethe monetio kanyoni wa ng'ethe rä u maå ndå nä å rona må kenere wa må ndå å cio ti må ndå atä wakä nä tondå kä rabu gäake gä tirä kä rathaka na aranjä ra mena thuri me harä a Bamburi Tavern nä ho marakä rorera gabira kau na arakä njä ra tuko karibu very nice atågeithanä ria må no må no mwena å cio nake må ndå gwä two Maiko Kabå å yå endagia matinga kå rä a mwena wa Naikuru nä aratå thikä rä ria sana onake geithä ke må no hwainä wa å må thä na nginyonera mundu witagwo Ndung'u nake kuu nake akiendia makari amsalimie sana amukira cia mundu witwo CEO gicuki wa Diplomat Sports Arena waje ni rahetukire handu hau rahetukire hau na reke ngwire muthuri ucio ri ni ndonire ni ari na ga box center haria thutha waririkana ura wendete poko orera ndemumirira oro uguo ndonire ena tournament ya riri ya coming up I think ya pool ni mathakaga pool muno kule girigiri ndonire ena tournament ya coming up ya pool mendete pool muno kule mwana wa girigiri ni ari twitai nguwe Njuguna na kadeno itagwo riri kadeno ya digital Gordon asatiga Gordon Bogwa ni kumenya guthaka pool Bogwa ni ahurire Njuguna pool aya na Njuguna gukwa tuire atukiritie ni urari master Bogwa na nwe ndahana kumenya mwanake guthuka mabetire hana Njuguna uguo tukiiguaga uguo ai no tuthie ngaki riri ringi Njuguna ndeigua mbu mutindu muti mwanake kuonio gwati so mwanake ucio ni oi koguo ira gicuki wa diplomati atiriri abange amwite atuite kagenyi wa mari na gethania muno kuria mwena wa Caragita kuria kaunti-ini ya Nyandarua nake mundu gwitwo Benson G Kamau naje ekugaga ni wa gicagi gia Gituru ni eguthikagiriria ndereti itu na fraternity ya kuria mwena wa Gituru yes na kare tuge guto Scarlett Jerry Kahora iyo na kogwiciria gakirio mwena ucio wa Gituru ni amwe aria mekwandikite hindi ya ndereti na tugagicokia nginya ngatho cia mwanya muno sana MC Chris wa Kibishoi ni aramenyithia ngucanio cia Komothai Super 8 tournament ici ni tukuona maritwa ni cia muthenya wa rucio niguo tariki 28 Kibishoi community magathaka na ni Kigumo Beach FC kana Rich FC ici tirathomeka wega kidogo no igakirikirira rucio na muhotani akorwo akianirirwo ngucanio ya thaa 9 na maikoro makinukia iheo itiganite kuria Komothai bitika igithakirwo Kiawairia kiharoni gia thukuru wa muthingi wa Kiawairia tire gari hau umuthiri ndio ni muthenya uri ndio kaniro igwa muthenya ukoragwo wi mutukanire bio ni raliga kurathi atia ona bas andu megwitwo riri Madrid monete na kanua mahuro bao 5-2 ni Atletico 5-2 ateo Real Madrid aria matongoretie ligi ya La Liga mata muro bao sigara tematiga balance yake mero ma keep change mero keep change 5-2 ngoire wacha nikwambie muthanga kuma siku ya nyani kufa ati Peter wala kipera leo ilikuwa siku zimegongwa bila huruma kugogwa murata wako gwetwo ngichu wako ria thekari ajira football will kill us one day jatha ni arenda kuga kaundu jatha ni ri kaundu arenda kuga atia akitisa jatha ni kunyitanire jeva munene yes Choi ngurathi atia
akomuthi kwaritu hawe umuthi kuo ti kwega ona hanini muthenya ucio no anyitana wothe maundu ma mubira maundu ma miikarire ya kiunduire tire ndo Manchester United thä nä kwa beti ya oru no nä ngwärire å ngä kona arä kick-off irambĩrĩria na Madrid na United arĩ kick-off ya United tigana nayo ĩyo nĩ ngũri theri rĩu maitho mothe rũciũ merekeire kwĩ Arsenal Arsenal rũciũ nĩ geka atĩ marathaka nao rĩu nĩ Arsenal rũciũ magĩkĩhota no by the way reke ngwĩre nona Newcastle ũngĩthiĩ rekondi nyingĩ rĩ cia Arsenal game gatagatĩ ka Arsenal season ici thiru ici igĩrĩ either draw matirĩ maruta hotani mwena ũcio by the way kwanja me kũrĩa kwa Newcastle either maume na draw kana wigue nĩ mainũka ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ Arsenal mangĩhota rũciũ ũtingĩikarĩka urauga atia rĩu we amenya inegene rĩa United gũtirĩ rĩa Chelsea gũtirĩ rĩa Liverpool gũtirĩ mangĩhota mahote rũciũ nĩ ũguo nĩ Madrid nĩ mamenya wega ligi nĩ mekũbemba rĩu matingĩhota ifa shabiki wao mara moja araugire gũtirĩ kũndũ marathi mara moja nake akoragwo tigarake mara moja ndako etĩkĩtie timu yake ona hanini kada mwĩria tige gũsupportaga Arsenal agaikaraga hau no horo cio gũtũma nginya rigino ya EPL gĩe cama gũtirĩ timu itangĩhũra rĩngĩ timu ya namba 20 no ĩhũra namba 1 no amenya niĩ nĩ ndamaka tondũ angĩkorwo Chelsea nĩ tũgũbungĩte tũrĩa mbere na ndetĩra mũgũre haha ngamenyaga batu kahahe ndagĩka cia kũrutũrũrwo kũrĩa igũrũ twabungwo mbao ithatũ kuma ndagĩka ya 77 gũthiĩ ũguo nginya ndagĩka ya 90 plus 4 na kidogo kidogo mĩkĩre ya maũndũ discipline nĩ mũroneka Chelsea mwĩthĩ mwĩna gathĩna Jatha nĩ ũkuga thĩna wa Man U wĩ hatoni nĩ njiguĩ waria mĩario ĩngenirie rĩu ndĩta shabiki wa Manchester United na rĩu tukitie kuona uthina wa Manchester ti coach ona ti athaki rĩu icio thina wa Manchester harĩa akinyĩte mucio nĩ tũrĩ mashabiki nĩ tũbatiĩ twĩte kamũcemanio tondũ gucio either nĩ kĩharo mashabiki kana rĩtwa rĩu thina wa Manchester ti coach kana athaki karogo gaka keha ũguo anga nĩ karogo kau keha ũguo gathi keherie twethe kangĩ tondũ tukwona hani tondũ harĩa kuma Ferguson here 2013 kana atige wĩra wake wa coach ai ntugeretie mũno tondũ gũka coach gũkĩte by the coach kĩndũ ta coach ikomi ũguo na athaki makarehwo aingĩ o ti ũndũ thaa ici ũrathiĩ no ũronania tũrarĩ na mwĩhoko mũno na Mourinho na rĩu harĩa akinyĩte ngũcia wa Mourinho thaa ici no akorwo rĩu akĩinũkia ndagĩka oro yothe wa Mourinho nake ngũciria nĩ aramenya thabarĩ ndĩrĩ haraihu cia nĩ aramenya ũguo rĩ nĩ ararora na nĩ aramenya wega ti mũndũ nĩ mũndũ ũrarora ũguo akona haha no thĩna ũtakĩrĩ we thĩna ũtakĩrĩ mũndũ ũgwĩtwa Mourinho mũtigetĩkĩra gũkuithia coach maũndũ matarĩ kĩrĩa nona West Ham nĩ butire Graham Potter kĩroko kĩa ũmũthĩ nona West Ham na o enyewe nĩo marenda kuoya Nuno ũrĩa ũrabutirwo nĩ Nottingham Forest nĩ marekereirie mũndũ ũgwĩtwo kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ so ndukama thina ti coach ni horerai tondu ona ti coach tondu gĩkorwo nĩ agũcoka ona wĩra o kĩrabu kĩrĩa thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha mwaka muoya wake ona ni ndi umwe wa ona ithuĩ Maresca nĩ arekererio ona ithuĩ ndĩuga Maresca must go no why would he go aramuire ginya mwina bajia ginya 2029 ya World Champions ithuĩ tũtirarĩ na bata na icio ũhoro ũyũ wa gũtuagĩra makochi na game ĩmwe tondũ nĩ afungu ĩmwe na kĩrĩa unless nĩ inconsistency ta irabu iria cigĩstragũrĩte kwa ihinda kanene we cannot try to start kĩrĩa ũrona tarĩ ũkũrĩa Jathani ligi ĩno ũrona tarĩ ũgũkorwo agĩkua ligi o tore kwa last season ni Liverpool na Arsenal so far so good one of the two Man U murona mukiri my friend I got the number 13 Yona relegation yake mwiko hai
Aiko uguo mukure rwa dada tuthie kana coach inuke. Aiko me wikana tuthie na mbere maumire maya ai. Please tuthie division 2. Maumire tutingithi na mbere na tutiraregitwo please. We ukubidi ukenyambe gukundie mwena uyu ru wa Manchester ru inodi tondu kidogo ni turoranwo. Ndungigorwa guthi division 2 tugatungana na Grimsby aria matuhurire na nironire by the way ni magite ginya round 4 ya kiria ya Carabao. Gutiri kundu turathie Jathani ta we umiririe hatua kwa hatua hata Rusi Muhando amesema. Yes, thank you very much. No geithia andu akwanyu kuria kiria ndukigeithia andu akuria kwanyu kuria kiria ni kuria mai mahiu ni mai mahiu ni moriganirwo kijana ya mai mahiu geithania Rongonoti ni kundu ta Godi na Ivasha Godi ndake magithia muno othe haria hothe makiri ini very nice asante sana we gitindike ru ndamenya no nginya thaa 4 nginya thaa 4 ithu tukire gwika ati ni madagika turatara nitwakena asante sana Jathan nashukuru asante sana right setagwo Jathan Kamau murutwa wako umwe wa thukuru yakwa ya Mugore wa Karuiro School of Journalism and Sports etagwo ndagitari kama Waranet ni hindi aratonya twakimura karibu sana no nigukumira turakiumira agiko muthi akiuma haraihu kidogo ndari no tioya ni amisi maundu megie gituro kuria ni horo wa ndaka-ini kuria heho ya gituro uria mathakaga na heho ni aringirirwo ni horo ucio no ni twae tungana nake Saturday riengi Manyanga watangitano ri arauga horo wa ati tutige na horo wa Arsenal twamura ona gutiri mundu wina horo wa Arsenal twetereire mathake rucio ngucanio yao mahote akona meke uria mekwenda yes meke uria hata hatuko hapo ndire tuhuritwo o tene so ithu tutire kou mibira ya thungu tutirario horo wayo weekend Chelsea agaturikania Chelsea bado maundu manyume guthi na mbere na guthuka kidogo tondu ru mugatungana na Liverpool next week ithu twakwa tugithaka na Newcomers thini wa ligi no ni gucoka maracoka ni maturite mekuo andu megutwo Sunderland niyo tugatungana nao na Manyanga ni kudirikanagia cia riri cia ngeithi cia mundu gwitwo mama ore tukuaga muthuri uria twarido ona ena nganye ngejeru riu ini geitheke muno ona ndere wa taxi ya Kariuki Jire ngari KDG 017B ona ke ni auga tugeithio sana ni twamageithia muno na magethene muno cio wa Elementaita na matura maria magikwireirie mwena ucio nigetha maundu magiuke magikarite wega sana reke tuthake rwimbo rwi haha tukiumira oguo nigetha Ngai atwehererie na kinyie mwico kigiriko kiria twina hatua kwa hatua tugire nginya gacombere ni turoreirie tuona Jesu tuigwire thanja kuona thina by the way muthe ni mundu ni marito ha mwathani tugetekere usikubali Ikarita thio handu ngitarania iraigua roi-ini wakwa ngithinika na ndeciria oroko ni uturo wakwa ndirona nibataire ngwire o Ngai kinya mwico undu uyu uthumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amugona niwicokerire muno ngeragia muno turo-ini uyu ona ngerutanirio tungata-ini ninjiraga nduhoro utugi waku no hari no ndindikanaga naguo kinya mwico undu uyu uthumburaga ugatuma ngoro ino yakwa igurare kinya mwico undu uyu tu uthinagia amugona niwicokerire muno inyonaga ndakuhĩrĩria irathimo ona ngona ida nikinyu ndwikanie ahorĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra ũndũ goko gathararĩria irathimo kinya
mwico ũndũ ũyũ thumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mwico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno tirĩa mbere na tirĩa kerĩ ndanona ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka no hena ũndũ araũkagoka ngũtha muoroto wakwa wothe ũkaringaiga kinyia mwico ũndũ ũyũ thumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mwico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinyia mwico ũndũ ũyũ thumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mwico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno kinyia mwico ũndũ ũyũ thumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinyia mwico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩwĩcokerire mũno Oh yes, tukahoya Ngai atukinyirie mwico kĩgirĩko ta kĩrĩa tuona ũmũthĩ mũgũre andũ gũjatiga gũtheka mũringĩtwo ta cia kũrira kwanza kagũre ngeni